Aciarirwo aciari makĩmũtua ruo, Jabezu akĩrĩra, njehereria rĩtwa na ũnjehererie ruo. Ngai ũndathime, ũtararamĩrie mĩhaka yakwa. Jabezu aciarirwo Aciari makĩmũtua ruo, Jabezu akĩrĩra, njehereria rĩtwa na ũnjehererie ruo. Ngai ũndathime, ũtara mĩhaka yakwa, Ngai wakwa. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi, ndathima rĩngĩ. Ngai wakwa. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi, ndathima rĩngĩ. Irathimo ciaku Itirĩ kĩhano gĩkeno ihana ta irĩma, itienyenyekaga, na tondũ ndĩ mwana waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩndakũhoya ũndathime rĩngĩ. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi, ndathima rĩngĩ. Ngai wakwa. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi, ndathima rĩngĩ. Kũgoca Ngai, ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire, Jehova Ngai, gũtirĩ tawe. Kũgoca Ngai, ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire, Jehova Ngai, gũtirĩ tawe. We nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Rũrimbũra ũhoro wa hinya na ũhoti waku, we ũrĩ igũrũ wa maũndũ mothe, hinya noci nĩ ciaku Baba. Rũrimbũra ũhoro wa hinya na ũhoti waku, we ũrĩ igũrũ ya maũndũ mothe, hinya noci nĩ ciaku Baba. We nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na Ndakũgoca. Ũkĩũmba igũrũ na indo ciothe tuonaga na maitho, gũkĩrĩ mũndũ. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Karibuni katika nyumba ya Baba, muigue muiganĩire na ũigue wĩ harĩa hagĩrĩire. Geithia ũcio ũngĩ ũmwĩre twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya wana nĩ tũkũrathimwo. Karibuni sana. Rekei tũthiĩ na mbere na service. Karatathi namba 6. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nawe. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ roho wake tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩake rĩtheru rĩa Mwathani, tũgayane ũhoro na wega wake mũnene na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na ma thĩ yothe. Ningĩ rĩ, tũkĩte tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa Ithe witũ. Ĩ tũrĩ agai hamwe na Mũriũ. Nĩ ũndũ wa kwerũhĩrio thĩinĩ wa roho. Nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. Tũcoke hau thutha page 2 harĩa igũrũ. Ĩ Ngai we nĩwe Ngai wakwa, ngũrongoria gũkũmatha na kĩo, nĩ kũnyota ngoro yakwa ĩkũnyoteire, na nĩ ũndũ waku rĩ, mwĩrĩ ũkaigua mĩto ndĩ bũrũri ũyũ mũũmũ na wĩ mĩnoga no tarĩ maĩ. Tũthiĩ na mbere na mahoya. Sorry. Page 7. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na ma na tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, o we Ngai wa aciari aitũ a tene, indo ciothe nĩ cinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no mũrũguo Jesũ Kristo nĩ atũhotithagia gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani, nĩtwĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani, tũiguĩre tha nĩ twahera, na ndũgatare mehia macio maitũ. Twĩrie gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ, na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Marĩtũũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe, ũrĩa watuĩkire kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ, ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru, ũrĩa ũtwerũhagia na agatwĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Nĩ tũkũina rwĩmbo, rwĩmbo namba 124, nyĩmbo ici njerũ na icio ngũrũ 100 tũtongoretio nĩ kwaya. Gĩthima-inĩ kĩa ũtugi Rekei tuugere wĩtĩkio wa atũmwo. Rekei tũrũgame tũnyitanĩre na Akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Karatathi namba 26. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rũikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akauma oke gũkũ acithĩra me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũrĩũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Na ikare nawe. Rekei tũhoe. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathai na nĩ mũkuona, ringaringai ringaringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo. mũkũhingũrĩrwo. Haleluya. Rekei tũhoerwo ihoya rĩa mũthenya. Ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ page 459. Nĩ mũthenya wa kiumia wa kana hĩndĩ ya kwĩnyerekia. Ngai we ũiyũirwo nĩ tha, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũtũmĩra mũrũguo mwathani witũ Jesu Kristo, o we ũrĩa wakuire nĩguo tũtũũre muoyo. Tũteithie kwarahũka tume toro-inĩ, tũregane na mawĩra mothe ma nduma, na twĩnyitĩre o ũrĩa we ũrĩ ũtheri ona muoyo witũ, nĩguo rĩrĩa matukũ maitũ magathira gũkũ thĩ, tũgatuĩka a gũgathamakaga hamwe nake matukũ matarĩ mũthia. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Na ũtũhonokie waku. Mwathani tũtongoragie president witũ. Na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhooto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mĩkuru-inĩ ya nduma ta ya gĩkuũ, Tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku. o ta ũrĩa mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, Tũmaga tũciarage maciaro ma Roho. tũma tũthiage tũhana ta cumbĩ wa thĩ. Ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. Thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku. O ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Mwathani agocwo. Nĩ ngũria praise and worship team moke haha mbere nĩgetha matũtongorie na praise igĩrĩ, tũtwarwo mbere ya Ngai nĩ wa Mugo, macoke matũhe igoco igĩrĩ ũguo nĩgetha tũthiĩ na mbere. Praise and worship team. Bwana asifiwe. Rugamai. Mahinda mega tuthaithie Ngai tukimwiraga mabataro maitu tondu nĩkĩũkire nyũmba-inĩ ya Ngai. Nyita guoko Baba rũgendo-inĩ rũrũ, tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia Baba. Niĩ nyita guoko Baba rũgendo-inĩ rũrũ, tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia Baba. Niĩ kuona nĩ wahonokirie, rĩmwe niĩ ndĩkoraga ngĩkwĩhia we Ngai, ndeithia ngwende gwathĩkagĩre, mwĩre nyita guoko Baba rũgendo-inĩ rũrũ, tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia Baba. Mwĩre nyita guoko Baba. Warĩrie Ngai waku, ũmwĩre nĩ woka mbere yake, warehe mathĩna maku. Takira ũguo wĩyũrie nĩ maigana Ngai akũhotanĩire kiumia kĩu kĩrathirire. Wambararie moko na igũrũ, ũmwĩre akũnyite guoko, nĩ tondũ rĩrĩa anyita mũndũ guoko nĩ ũtuĩkaga wa gũtũria. Tumũra iromo ciaku, tumũra kanua gaku, arĩria Ngai waku, ũmwĩre nĩ agĩrĩire. Arĩria Ngai waku na nafsi yako, arĩria Ngai waku nĩ tondũ nĩ arakũigua. Ũtigire maũndũ maingĩ woka nyũmba-inĩ yake, getha ũke akwaũre mĩrigo ĩrĩa yothe ũtitikĩte na ĩrĩa ũtitikithĩtio. Mwathani, nĩ tũragũti. Oh, haleluya. Arĩria Ngai waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, arĩria Ngai waku nĩ tondũ nĩ arakũigua rũcinĩ rũrũ rwega. Mwĩre mabata maku, mwĩre mohũthũ maku na moritũ maku, akũnyite guoko nĩgetha ũtuĩke wa gũtoria. Ndũkae gwĩtigĩra kwĩra Ngai thĩna waku. Mwathani, twagũcokeria ngatho. Thank you, Mwathani. Taririkĩrĩtie irĩma kũhambĩtie, mĩtino akũgitĩire, ũgathiĩ na ngari na ũgakinya. Oh, haleluya. Arĩria Ngai waku, mwĩre, mwĩre nĩ agĩrĩire. Ĩ, tondũ itanya rĩakwa nĩ gũkenia Baba, niĩ nyita guoko Baba rũgendo-inĩ rũrũ, tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia. Yaũra mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ, ĩrĩa mĩhũthũ, ĩrĩa ĩtũmaga nĩ gũkũgoca. Ta mĩrigo yothe, taũra Baba, taũra mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ n'ĩrĩa mĩhũthũ, ĩrĩa ĩtũmaga nemwo nĩ gũkũgoca. Taũra mĩrigo yothe, taũra Baba, taũra mĩrigo yothe mĩritũ n'ĩrĩa mĩhũthũ, ĩrĩa ĩtũmaga nemwo nĩ gũkũgoca. Taũra mĩrigo Baba, mĩciĩ itũ tware mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ n'ĩrĩa mĩhũthũ, ĩrĩa ĩtũmaga nemwo nĩ gũkũgoca. Taũra mĩrigo yothe, mĩtũrĩre itũ twaũre mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ n'ĩrĩa mĩhũthũ, ĩrĩa ĩtũmaga tũremwo nĩ gũkũgoca. Twaũra. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Mũthamaki mwene hinya wothe, Mwathani witũ, twĩ mbere-inĩ ciaku, Ngai wa kĩrĩkanĩro, tũkĩnyihia mũno, Mũthamaki mwega, tũkĩhera mehia na mahĩtia maitũ. Marĩa tũkoretwo tũkorereire namo Jehova Ngai, tũgĩka, tũkĩaria, tũkĩona, tũkĩingĩra na tũkiuma, gũkinya na gũkinyũkia, Jehova Ngai wa kĩrĩkanĩro, ona mangĩ tũtikoragwo tũgĩtara nĩ mehia, Ithe witũ wa igũrũ. No watũcũthĩrĩria, mũthamaki mwega, nĩ ũtũtuaga ehia, Ngai wa kĩrĩkanĩro. Nĩkĩo twamarehe mothe rũcinĩ rũrũ rwega gĩtĩ-inĩ gĩaku, Baba wa matu-inĩ, twĩ mbere ya kĩgongona gĩaku gĩtheru, Ithe witũ wa kĩrĩkanĩro, tũgĩkwĩra wĩtĩkĩre gũtuohera na gũtũthambia na gũtũkirĩra mahure mothe, mũthamaki mwega, matuĩke ma kũriganĩra, na nĩguo Jehova Ngai ũtuĩke wa gũtũthikĩrĩria tũgĩkũrĩra na tũgĩkũrehera mabatara maitũ. Mũthamaki wa matu-inĩ, ũtuĩke wa gũtũrathima, Jehova Ngai, na gũtuonekanĩra, Ithe witũ wa igũrũ. Thank you, mũthamaki mwega, nĩ tondũ wa gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku thutha wa thikũ 6, mũthamaki mwega, kuma rĩrĩa twarĩ haha. Jehova Ngai, nĩ ũtũmenyereire thikũ icio ciothe. Mũrungu mwene hinya wothe, nĩ ũtwĩkĩte wega, Ngai wa kĩrĩkanĩro. Tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũtua matigari ma ihinda rĩrĩ, Baba wa matu-inĩ. Nĩ tũĩ to mũhaka, Ngai wa kĩrĩkanĩro, nĩ tondũ nĩ aingĩ marĩ kuo na mararĩ kuo wiki ĩyo ĩrathirire, mũthamaki mwega, na angĩ nĩ marĩkĩtie kuma mũhuro ũyũ wa riũa, Jehova Ngai wa matu-inĩ. Ona angĩ, Jehova Ngai, nĩ matuĩkĩte a kũhinyĩrĩrĩka mũno nĩ maũndũ na iũndũ, Jehova wa matu-inĩ. Angĩ nĩ kũrwara, Ngai mwega wa matu-inĩ, me mathibitarĩ na me kũu mĩciĩ-inĩ. Ithe witũ wa kĩrĩkanĩro, ũrotuĩka wa kũmaririkana, Jehova Ngai, tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ ithuĩ nĩ ũtũtigithũranĩtie na macio mothe, Mũrungu mwene hinya wothe. Angĩ ona nĩ matuĩkĩte a kũgĩa na mathĩna mangĩ, ona mangĩ matangĩmenyeka, mũthamaki, ũrĩa matariĩ, magatuĩka a gũthigithanĩrwo nĩ mũtũrĩre, Jehova Ngai, ona makaga gwĩciria na kũririkana atĩ no moke nyũmba-inĩ yaku. Angĩ ona mageria magatuĩka a kũremwo. Ithe witũ wa kĩrĩkanĩro, acio othe tũramwambararia na kũrĩ we, Ithe witũ wa matu-inĩ. Ũngĩtuĩka wa kũmeka wega, mũthamaki mwega, ũtuĩke wa kũmahe wega waku na hinya waku, Jehova Ngai, nĩ tondũ guoko gwaku kũrĩ hinya, Mũrungu mwene hinya wothe, na gũtirĩ ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya. Thank you, mũthamaki mwega, nĩ tondũ nĩ ũtũrutire wĩirũ-inĩ ũcio wa nduma, o mũndũ rita rĩake, Ngai wa kĩrĩkanĩro, na wacoka watũgomania nyũmba-inĩ ĩno yaku, Baba wa matu-inĩ. Tũtiũkire gũkũ nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ, Jehova Ngai. Tũkire o kũgoca rĩtwa rĩaku, gũkwĩra wĩ mwega, gũkwĩra nĩ thank you, na gũkũhoya marĩa matũbatairie, Ithe witũ wa matu-inĩ. Tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kanitha witũ mũtheru, Baba mwega. Thank you, Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrũgamĩtie wega, Ngai wa kĩrĩkanĩro, na nĩ tũretĩkia no ũgũthiĩ na mbere na kũũrũgamia wega despite ya maũndũ marĩa marĩ kuo, mũthamaki mwega, marĩa tũraigua, Ngai wa kĩrĩkanĩro, makĩario nĩ andũ aku na ndungata ciaku iria wĩitĩrĩirie maguta. Ingĩ, mũthamaki mwega, cikoima nja ya wega waku, Baba wa matu-inĩ, na twamaigua makĩaria tũkaigua tũkĩũrwo nĩ hinya, Baba wa matu-inĩ. Thank you, Jehova Ngai, nĩ tondũ nĩ ũkũũrũgamia, nĩ tondũ nĩwe kĩambĩrĩria kĩaguo, na ũrĩa wambĩrĩirie, mũthamaki mwega, nĩ ũrĩkagĩrĩria, Baba mwega. Gũtirĩ hinya ona ũmwe ũrĩ igũrũ wa hinya ũrĩa waku, mũthamaki mwega, na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku, mũthamaki wa matu-inĩ. We nĩwe warĩ mwambĩrĩria wa bamĩrĩ kũu mũgũnda-inĩ wa Edeni, Ithe witũ wa igũrũ, na nĩwe Ngai wa kĩrĩkanĩro wombire mũthuri na ũkĩũmba mũtumia, mũthamaki mwega. Noguo nĩguo tũrũgamĩte naguo, Jehova Ngai, ona mahinda maya, Baba wa matu-inĩ. Ona magoti ma gũkũ thĩ mangĩtua ũrĩa megũtua, Jesu mwega, tũrakũhoya hinya waku ũtuĩke wa kwambarara na ũtuĩke wa kwĩyonania, Ithe witũ wa matu-inĩ. Nacio ciana citũ icio cituĩkĩte cia gũtahwo, mũthamaki mwega, na igatuĩka cia kũhotwo nĩ ngoma na ikaingĩra maũndũ-inĩ macio moru, mũthamaki wa matu-inĩ, magathiĩ na kĩnyume na ũhoro waku na wendo waku, mũthamaki, na watho waku, Jehova Ngai, tũramambararia na kũrĩ we, mũthamaki mwega, ona ũtuĩke wa kũmatheria na kũmeka wega, ũtuĩke wa kũmaiguĩrĩra tha, Jehova Ngai, ũtuĩke wa kũmohora kũu kũũru kũrĩ shaitani, mũthamaki mwega, na nĩguo, Jehova Ngai, matuĩke a kwĩhanda wega wendo-inĩ waku, Baba wa matu-inĩ. Thank you igũrũ rĩa maũndũ mothe, Jehova Ngai. Nĩ twambararia rĩtwa rĩaku ona nĩ tondũ wa mĩciĩ itũ, Ngai wa kĩrĩkanĩro. Kũu kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno maritũ mangĩ, mũthamaki mwega, maratũgĩtĩra hinya, Ithe witũ wa matu-inĩ, no nĩ tondũ nĩ tũkwĩhokete, Jehova Ngai, nĩ tũretĩkia atĩ no ũgũka na nĩ ũgũtũrũĩrĩra mbara, na tondũ we nĩwe mũrũi mbara mũnene ũrĩa ũhotanaga, Ithe witũ, no ũgũtuĩka wa gũtũhotanĩra, Ithe witũ wa matu-inĩ. Ciana citũ imwe nĩ ituĩkĩte cia kũrĩra njohi-inĩ, Ngai wa kĩrĩkanĩro, angĩ makahurio kũu ndawa-inĩ, mũthamaki wa matu-inĩ. Caitani akamathina wara, akamahuria maũndũ-inĩ moru, mũthamaki mwega, na makoima wega-inĩ waku. Mũthamaki wa matu-inĩ, tũragũkaĩra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, ũtuĩke wa gũtũiguĩrĩra tha na njiarwa citũ mũthamaki mwega, icio watũheire cirĩ managĩ na irĩ gĩkeno gitũ mũthamaki wa matu-inĩ. Na rĩu Ngai wa kĩrĩkanĩro, rĩmwe twamacũthĩrĩria nĩtũraigua tũkĩũrwo nĩ hinya, nĩkĩo twakũrĩrĩra rũcinĩ rũrũ rwega, twambararia rĩtwa rĩaku na twaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na twaiga nĩ ũgũtũhotanĩra nĩ tondũ nĩwe Ngai Mũrungu mwene hinya wothe, Ithe witũ wa Mwathani Jesu. Ona nĩ thank you nĩ tondũ wa bũrũri witũ Ngai wa kĩrĩkanĩro ũyũ watũheire oro ũguo tũhũ, Mũrungu mwene hinya wothe, mũthamaki wa matu-inĩ. Ona gwatuĩka nĩ kũgĩte maũndũ mbugĩrĩrio nyingĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro, ingĩ cigatwĩkĩra guoya mũthamaki, na tũkaigua ta tũkũrwo nĩ hinya Jesu mwega, nĩ tũracoka tũkamenya atĩ hinya waku Ngai ũrĩ oho mũthamaki mwega, na we nĩwe Ngai witũ, na nĩwe ũgũtũũra ũrĩ Ngai witũ, na nĩwe ũgũtũũra ũtũthamakagĩra Ithe witũ wa matu-inĩ. Na nĩkĩo twanĩrĩra rũcinĩ rũrũ rwega na mũgambo witũ Ngai wa matu-inĩ, twaiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ithe witũ wa matu-inĩ. We nĩwe mwene hinya wothe na nĩwe mwene maũndũ mothe mũthamaki mwega, na nĩkĩo Ngai wa matu-inĩ nĩ ũgũtuĩka wa kũnyorotha maũndũ mothe na nĩ megũtuĩka ma kwagĩrĩra Ithe witũ wa matu-inĩ. Thank you Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ ũgũtũrũĩrĩra mbara-inĩ ciothe Baba wa matu-inĩ, ona icio cia kĩroho Ngai wa kĩrĩkanĩro, icio ciũkaga ciroka ciĩhithĩte mũno. Caitani ahũthĩrĩte wara mũnene mũno na akehitha kũndũ kũnene mũno Ngai wa kĩrĩkanĩro. Mũthamaki mwega, nĩ thank you nĩ tondũ nĩ tũmũkũranĩte Ithe witũ wa matu-inĩ, na no tũkũmugĩrĩria na nĩ egũtuĩka wa kũhotwo Jesu mwega. Thank you mũthamaki mwega nĩ tondũ wa gũtuĩka wega Ngai wa kĩrĩkanĩro, ona nĩ tondũ wa gũtũhe kĩheo kĩa mbura mũthamaki mwega, ĩrĩa tũronaga toriganĩirwo nĩ ithuĩ mũthamaki mwega. Ĩndĩ Ngai wa matu-inĩ, rĩngĩ ona nĩ gũthethũka tũthethũkaga na tũkaga gweterera Jehova Ngai, tũgatuĩka kũrwo nĩ hinya mũthamaki mwega. Twakũhoya ũtũrekere mehia ma gũthethũka, twakũhoya ũtũrekere mehia ma gũteta Jesu mwega, nĩ tondũ Ngai wa kĩrĩkanĩro, ihinda rĩaku rĩakinya noguo maũndũ mothe magĩraga Ithe witũ. Na nokĩo Jehova Ngai, ihinda rĩaku rĩa mbura rĩakinya Ngai wa kĩrĩkanĩro, nĩ ũratuĩkire wa kũmĩrehe mũthamaki mwega, na nĩ tũretĩkia no ũgũthiĩ na mbere na gũtũrathima nayo Jehova Ngai. No tũrathime na mbura njega ya kĩrathimo, na mbura ĩrĩa Ngai wa matu-inĩ ĩtegũtuĩka ĩgũtuĩka mũtino harĩ ithuĩ Baba wa matu-inĩ. Nĩkĩo twahoya ũtũrekere mehia maitũ mothe Ngai wa kĩrĩkanĩro, ndũgatuĩke wa gũtũrekereria gũtũrekereria marakara-inĩ maku Ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ tondũ tũtingiuga atĩ tũtirĩ na mehia mũthamaki mwega. Twacũthĩrĩria na twaigua na twarora mũthamaki, nĩ tũretĩkia atĩ nĩ tũkwĩhĩtie Jehova Ngai, no twĩnyihĩtie tu twathengerera gĩtĩ kĩu gĩaku kĩa ũnene mũthamaki mwega. Twahoya tu kũrekerwo nĩwe mũthamaki wa matu-inĩ, nĩ tondũ wa ũhũthũ wa mwĩrĩ witũ, nĩkĩo rĩngĩ tũkũhĩtagĩria ona tũtekwenda Ithe witũ wa matu-inĩ. Thank you ona nĩ tondũ wa ndungata yaku ĩrĩa twĩ nayo ĩgwĩtwo Reverend Jane mũthamaki mwega, na twatuĩka tũtirĩ nayo ihinda rĩrĩ mũthamaki wa muoyo, harĩa ũrĩ Jehova Ngai ũtuĩke wa kũmũrathima, no thiĩ na mbere na kũmũrathima agĩtũtungata Ithe witũ wa matu-inĩ, na nĩguo Ngai wa kĩrĩkanĩro kiugo gĩaku gĩtuĩke gĩa gũthiĩ na mbere mũthamaki mwega, nayo ngumo yaku ĩtuĩke ya gũtherema. Thank you igũrũ rĩa maũndũ mothe mũthamaki mwega. Thank you nĩ tondũ wa Kristiano othe a St John Ithe witũ wa matu-inĩ. Twambararia rĩtwa rĩaku na nĩ twarĩgoca na nĩ twagũtĩĩa, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesu twakũhoya na twagũcokeria ngatho. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Inyuĩ mũikarĩte thĩ rĩu ũkirai, tuma ihinda rĩa kũhoya, rĩu nĩ ihinda rĩa mwĩre ũcio ũngĩ, rĩu nĩ ihinda rĩa kũgoca. Haya, ndũmwĩre wega, nĩ ihinda rĩa kũgoca na tũragoca Mwathani ta Ngai wĩ muoyo, nĩgetha oke atũrathime, nĩ tondũ kĩgoco nĩ kĩa irio ciaũ, kĩgoco nĩ cia irio ciaũ. Ĩni Mwathani mũhonokia wa muoyo wakwa nĩangorire na thogora mene, akĩhũrwo ningĩ agĩitwo thakame, akĩhũrwo ningĩ agĩitwo thakame, na niĩ ndĩmũgũre, ndĩmũgũre na thakame, ndĩmũithe hanene, arĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra, arĩa thũ itangĩhota. Enisaidie kabisa kina Abednego marega kũinamĩrĩra. Oh, maikia mwaki nĩ Ngai akĩmahonokia, maikia mwaki nĩ Ngai akĩmahonokia, na niĩ ndĩmũgũre, ndĩmũgũre na thakame, na ndĩmũithe hanene, arĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra, arĩa thũ itangĩhota. Tũkũina ũguo tori ũcio ũngĩ, tũkũina ũguo. Nĩ Ngai ũrĩkũ ũcio tũrainĩra? Sure, nĩ waigua ta tũrainĩra Ngai? Eh? Eh? Tũtikũinĩra Ngai. Ma akorwo nĩ Ngai ũrĩa wĩ muoyo, tũtikũmũinĩra ũguo. Ĩra ũcio ũngĩ, reke Ngai wega nĩgetha oke atũrathime. Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi, atwo nĩ ũndũ wa nĩacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda ama mwenda wao, akĩmera nĩnjokagia ngatho na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra wa makũhunjia ũhoro na kũhĩrĩra injili. Bwana asifiwe. Nĩ tũkũigua ithomo. Mwathani agocwo, njĩtagwo Irimũ wa Ndanuko, na makĩria ma ũguo nĩ nyenda Mwathani. Ithomo tũkũrĩona Mariko 5, twambĩrĩrie kamũhari ka mbere, twambĩrĩrie kamũhari ga 22 nginya 43. Mariko 5, 22 nginya 43. Namba cia kuona na ihenya nĩ 11:47. 11:47. Rekei tũthome. Nake Jesũ arĩkia kũringa rĩngĩ na marikabu, akinya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩkĩũngana harĩ we. Nake arĩ hau hũgũrũrũ-inĩ nake arĩ hau hũgũrũrũ-inĩ cia iria. Na gũgĩũka mũnene ũmwe wa thunagogi wetagwo Jairũ, na amuona akĩmũgwĩra thĩ magũrũ-inĩ, akĩmũthaitha mũno, akĩmwĩra atĩrĩ, kairĩtu gakwa nĩ gakirie gũkua, ndagũthaitha ũke ũgakaigĩrĩre moko maku nĩguo kahonio gatũre muoyo. Magĩthiĩ nake, nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩmuma thutha na gĩkĩmũhatĩkaga. Na mũtumia watũire oiraga thakame mĩaka 12, akanyamario nĩ maũndũ maingĩ nĩ athondekani aingĩ, na akanina indo ciake ciothe na ndahone, no kwĩhĩrwo akehĩrwo makĩria. Ũcio-rĩ, tondũ nĩaiguĩte ũhoro wa Jesũ, agĩũka na thutha wake thĩinĩ wa kĩrĩndĩ, akĩmũhutia nguo, tondũ nĩoigire atĩrĩ, ingĩhutia o nguo ciake ciki ndahona. Na kahinda o kau riurĩro rĩa thakame yake rĩgĩtuma, akĩigua mwĩrĩ ta ahonio mũrimũ wake. Nake Jesũ, tondũ nĩamenyire na ngoro yake atĩ hinya ũrĩa woimaga kũrĩ we ũrĩ kuuma, akĩhũgũra o rĩmwe e thĩinĩ wa kĩrĩndĩ akĩũria, nũũ wahutia nguo? Nao arutwo ake makĩmwĩra atĩrĩ, woria nũũ wahutia ũkĩonaga kĩrĩndĩ gĩgĩkũhatĩka? Nake akĩroranga one ũrĩa wekĩte ũguo. Nake mũtumia agĩũka o agĩtigagĩra na akĩinainaga, na nĩ kũmenya ũrĩa ekĩte, akĩmũgwĩra thĩ, akĩmũhe ũhoro wothe na ma. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, mwarĩ ũyũ, gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone, thiĩ na ũhoro ũikare wĩ mũhonu mũrimũ waku. O hĩndĩ ĩyo akĩaragia-rĩ, andũ magĩũka moimĩte kwa mũnene ũrĩa wa thunagogi, makiuga o hĩndĩ ĩyo akĩaragia-rĩ, andũ magĩũka moimĩte kwa mũnene ũrĩa wa thunagogi, makiuga, mwarĩguo nĩakua, ũgũcoka gũtanga mũrutani nĩkĩ? Nake Jesũ atekũũria ũrĩa kweranwo, akĩra mũnene wa thunagogi atĩrĩ, ndũkamake, no gwĩtĩkia wĩtĩkie. Na ndarĩ mũndũ etĩkĩrire matwarane nake tiga Petero na Jakubu na Johana ũrĩa mũrũ wa nyina na Jakubu. Magĩkinya nyũmba ya mũnene ũcio wa thunagogi. Nakuo akĩona ironjo na andũ aingĩ mekũria nakuo akĩona ironjo na andũ aingĩ mekũrĩra na magakaya mũno. Na arĩkia gũtonya akĩmoria atĩrĩ, mũraronja nĩkĩ na mũkarĩra? Mwana ti mũkuũ, no toro arĩ. Nao makĩmũthekerera. Na arĩkia kũmoimia nja othe, agĩtwara ithe na mwana na nyina na arĩa mokĩte nake, agĩtonya kũu mwana aarĩ, akĩnyita mwana guoko, akĩmwĩra atĩrĩ, talitha 10, naguo wataũrwo nĩ ta kuuga, kairĩtu gaka, Ndakwĩra atĩrĩ, ũkĩra. Nako kairĩtu gagĩũkĩra o rĩmwe, gagĩĩtwara, nĩ gũkorwo nĩ kahingĩtie mĩaka 12. Magĩkĩgega kĩgeganio kĩnene mũno, nake akĩmakaania mũno matikamenyithie mũndũ ũhoro ũcio. Agĩcoka akĩmaatha atĩ kairĩtu kaheo gĩa kũrĩa. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Bwana asifiwe. Nĩ wega wanduta nĩ gũtũthomera wega. Tondũ mũtungatĩri ndarĩ kuo, nĩ ngũria church warden oke na nĩgetha agĩtũnyite ũgeni. Na akĩtũnyita ũgeni, please athuri mũheanage mbahaca cia tithe. Mũrĩega kanitha. Rekei ndĩmũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire, mũhingũre meciria ma ngoro cianyu. Kiugo kĩa ũmũthĩ tũreheirwo nĩ mũgeni kuma kũrĩa Kamĩtĩ, maũndũ mau mangĩ nĩ ekwaria, na no wega ndĩkie maũndũ marĩa ingĩkorwo namo. Ndĩmwĩre mũtungatĩri ũmũthĩ ndarĩ kuo, nĩ aretĩtwo handũ arathiaga kwarĩria atumia o mwena ũcio wa Kamĩtĩ, na ndĩrehoka hihi kanitha ũrĩa mũhunjia witũ oimĩte noguo mũtungatĩri athire gũtungata. Nĩ ekũnjũrĩtie kana nĩ aranjũrĩtie mũthenya wa Sunday nĩguo kwĩna kĩhingũro gĩa kanitha ũrĩa wĩ kũrĩa Rafiki, na nĩ mũkũririkana Sunday nĩ atũnetie ũhoro wa kandi cia gũteithĩrĩria wĩra ũcio wa Rafiki. Nĩ tũkwenderio baadaye, aranjĩrĩte thutha wa twarĩkia the sermon nĩguo kandi ici mũkwenderio. Kandi ĩmwe nĩ ciringi 100, kindly ũgũre nĩgetha tũ support wĩra ũcio wa mũtungatĩri Mũngai, na no araugĩte kĩrĩa nĩ tũkũiga kĩondo haha after the service nĩgetha tũhothe kĩrĩa tũkũhota, tondũ nĩ kũrĩ hihi mũndũ ũtegũkorwo agũrĩte kandi no ena kĩndũ angĩenda gũ support. Mũigue mwĩ karibu na mũreke tũrathimwo twĩ hamwe. Ndungata ya Ngai karibu, asante. Nĩ wega church warden. Kwaya mũtũhe chorus ĩmwe nĩgetha arĩa mena mbahaca cia tithe mahote kũrehe. Kwaya. Na ngoro-inĩ tiwo nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai. Na nĩwanjĩkire wega. O wewe ũiyũrĩirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra. Na nĩwanjĩkire wega, wanyonia mahoya. Athuri metagwo ituge matirĩ maũndũ, anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti, airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai, na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega, nĩ wega Mwathani, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra. Na nĩwanjĩkire wega, wanyonia mahoya. Ihoya ritũ nĩ rĩrĩ: Jehova arokĩmwamũkĩria mũthenya wa kũhatĩkwo. Rĩtwa rĩa Ngai wa Jakubu rĩromũiga handũ haraihu na igũrũ, amũtũmagĩre ũteithio arĩ harĩa hake haamũre, Agĩgũtiirĩrĩre arĩ o kũu Zayuni. Aroririkana mahaki mothe marĩa mwanaruta, arogĩtĩkagĩra mahaki manyu ma njino, arokũmũheaga o ũrĩa ngoro yanyu ĩkwenda, agĩmũhingagĩrie ũhoro wothe ta ũrĩa wĩtarĩte. Mwathani Jesu Kristo, rĩu nĩrĩo ihoya rĩa ndungata ici ciaku. Aya Jehova mahingĩtie ũrĩa Jehova ũtwathĩte thĩinĩ wa ibuku rĩaku. Nĩ amu ti-itherũ indo nyingĩ nĩ ũtũheete, no gĩcunjĩ gĩa ikũmi nĩ gĩaku Ithe witũ wa igũrũ. Nĩ marehete metĩkĩtie Ithe witũ wa igũrũ ti-itherũ nĩ ũkũmarathima, ono makũmĩre ciana ngi igũrũ rĩa iruta rĩrĩ maruta Ngai. Na gĩcunjĩ kĩu gĩatigara kĩa 90, Ithe witũ ũrwetĩkĩra gũgĩthegeia Baba, na nĩgetha mahingie maũndũ marĩa mothe menamo marenda kũhingia. Ũrokĩmarathima Baba, makiumagara na magĩcoka na mũciĩ. Ithe witũ wa igũrũ, ndũkanareke macoke moko matheri, no ũmaheage gĩa gũteithia bamĩrĩ ciao Mwathani. Endwa ao arĩa othe metanĩtio nao hĩndĩ ĩrĩa mangĩkorwo mahatĩkĩtwo wa mũthingu. Twagĩgũthaitha ũrĩ o gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai, irathimo ciaku Ngai moirĩre ta mbura. Baba, twagũthaitha wĩtĩkĩre kũmĩra ciana ngi ciothe awa mũthingu. Mĩrimũ ĩrĩa ĩrathĩnia ndungata ciaku irĩ kũu mĩciĩ-inĩ Mwathani, makĩria tũkahoya nĩ ũndũ wa mũrimũ wa kansa ũcio hatĩkĩte andũ aku mũno Mwathani. Makũmĩre Ithe witũ wa igũrũ no meke wega. Jehova, magĩcoka kumagara Baba, twagũthaitha umagaranie nao na umagaranagie nao mahinda-inĩ me mothe, na makĩria ona ciana icio twĩ nacio Baba, ũtuĩke wa kũmathĩra wa mũthingu nĩ ũndũ matingĩhota. Na nĩ thĩinĩ wa Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Thiĩi ũhoro, Mwathani witũ amũrathime na amwĩke wega. Tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Angĩkorwo wĩna birthday kana anniversary ũmũthĩ hihi kana wiki ĩyo ĩthirĩte, nĩ ihinda rĩega ũke haha mbere nĩgetha ũhoerwo. Birthdays and anniversaries. Gũtirĩ? Okay, kwaya mũke mũine rwĩmbo. Ndũkareke tume haha, ũgĩtwarana na ithuĩ. Ndũkareke tume haha, ta mwĩro witũ. Ndũkareke tume haha, ndũkareke tume haha, angĩkorwo ndũgũgĩtwarana na ithuĩ. Kũngĩmenyeka atĩa wĩ na ithuĩ, twoimagara ithuiki. Kũngĩmenyeka atĩa ndũtũtiganĩirie, waga gũtwarana na ithuĩ. Ndũkareke tume haha, na mwĩro witũ. Ndũkareke tume haha, ndũkareke tume haha, angĩkorwo ndũgũgĩtwarana na ithuĩ. Kũngĩmenyeka atĩa tũrĩ aku, twathĩnĩka mũno. Kũngĩmenyeka atĩa tũrĩ ciana ciaku, waga gũtwarana na ithuĩ. Ndũkareke tume haha, na mwĩro witũ. Ndũkareke tume haha, ndũkareke tume haha, angĩkorwo ndũgũgĩtwarana na ithuĩ. Mwathani agocwo rĩngĩ. Nĩ tũthiĩte wega. Ũmũthĩ nĩ Mothering Sunday. Na nĩ ngũria atumia othe moke haha nĩgetha maine rwĩmbo. Maina rwĩmbo chairlady atigwo haha twĩre ũrĩa tũgwĩka. Atumia. Yesu agũra nĩ manĩrĩro. Yesu agũranĩria nĩ ngamwona. Mwathani. Ngeonera Mwathani. Athuri, hũrĩrai atumia acio rũhĩ, ithe matina rwĩmbo rwega. Ĩni atĩ rĩrĩa metha nĩ ta mekĩte atĩa, nĩ ta marũgaime. Ĩ, Ngai witũ amwĩke wega na amũrathime. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene mũno. Happy Mothering Day. Ĩni ũmũthĩ nĩ mũthenya wa atumia thĩinĩ wa diocese yothe, na nĩ mũĩ nĩ tũkoragwo naguo o mweri wa gatatũ wa gatatũ, na nĩ twanĩrĩire ona Sunday Grace nĩ anĩrĩire wega mũno, mũke na indo cianyu nĩgetha tũnyitĩrĩre wĩra wa atumia, githĩ itiguo? Ĩ, na Ngai no egũtwĩka wega. Aciko ndiũĩ kana tũkũheo o rĩu kana nĩ thutha. Haya, tũkĩheo kĩondo haha, twambe tũrĩkie wĩra wa atumia, na nĩ tweranire wega, ithuĩ tũtiakĩaririe atumia, tũrute kĩrĩa mũndũ enakĩo, na tũgũthiĩ na ihenya mũno. Komiti ya mothers yambe yũke haha yare raini, yũke ĩtũrehere kĩrĩa ĩnakĩo, tũcoke tũcokwo nĩ atumia na athuri, na hau ndagweta atumia nĩho airĩtu megũkĩra, tondũ nao merekeire gũtuĩka atumia. Tũcoke nao athuri moka rĩ, anake meke atĩa? Mamoime thutha, githĩ itiguo? Nĩgetha tũthiĩ na ihenya, na nĩgetha tũhe mũhunjia witũ kahinda, tondũ mũngĩũĩ kĩrĩa amũreheire, mũngĩroria tũngĩroiga arũgame ambĩrĩrie gũtũrehera ũhoro ũcio. Komiti ya matha mũngĩrĩ haha. Thank you. Komiti tutithirite. Murehe kiria mundu enakio. Thank you. Komiti ukai icio nĩ cia wa Kabetũ nĩ akũndũmĩte na wa Morini na ciakwa na cia wa house na nĩ na mũthuri wake nĩ amũrehera. Haya, komiti ya matha mũtihiũhe, nĩ mwathira. Komiti ya matha nĩ mwathira. Haya, atumia inyuothe arairaini o kĩrĩa mũndũ enakĩo, niĩ ona ndikwanĩrĩra, ndikũrora, ngũrora na kũngĩ mũgĩikia nĩgetha tũthiĩ na ihenya. Atumia nyina wa cuka ta mambĩrĩrie. Mũndũ wothe wĩtagwo mũtumia, mũke tũrĩkie na ihenya, na iheo iria twĩ nacio mũcithagathagio rĩu, mũkorwo mũnyitĩire mũtumia wothe anyite kĩheo kĩa mũthuri nĩgetha tũmahe na ihenya tume hau. Twĩna iheo ũmũthĩ, tũkũheaga andũ othe iheo kuma Sunday, kuma Jesi, Kiswahili service, English service na Kikuyu service, twĩna iheo. Hiũhai, hiũhai tũthiĩ na ihenya, ũndũ ũyũ tũwĩke na ndagĩka 5 tu. Gwĩtĩkia Ngai nĩ gwatũmire gĩikĩrĩre irima-inĩ rĩa mĩrũthi na rũcinĩ, agĩũkĩra rĩu mũhotani, arĩa arwaru rĩu nĩ moige nĩ ahonu, arĩa athĩni rĩu nĩ moige nĩ atongu, arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methĩ no ta marũgaime, tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Tumbũra tũrĩa tũrĩ na mĩrũthi na rũcinĩ, akiumĩra rĩu mũhotani, arĩa arwaru rĩu nĩ moige nĩ ahonu, arĩa athĩni rĩu nĩ moige. Atumia nĩ mathira, angĩkorwo atumia nĩ mathira, athuri mũngĩrĩ haha. Ĩ baba ta monererie no teng'ere, ũkai athuri. Gwĩtĩkia Ngai nĩ gwatũmire Danieli arare irima-inĩ rĩa mĩrũthi na rũcinĩ, akiumĩra rĩ mũhotani, arĩa arwaru rĩu nĩ moige nĩ ahonu, arĩa athĩni rĩu nĩ moige nĩ atongu, arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methĩ no ta marũgaime, tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Athuri ta rũgamai, athuri othe, athuri rũgamai, athuri rũgamai. Na inyuĩ mwĩna iheo, mũthiĩ mũkĩheaga o mũthuri kĩheo gĩake na ihenya, nĩgetha tũrĩkie ũhoro ũyũ na ihenya. O mũndũ kĩheo gĩake wakinya mũciĩ. Ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩ ngũra magegania na tha ciaku. Thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Niĩ nĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, nĩ ngũra magegania na tha ciaku. Thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Ndarĩ mũrwaru ũgĩũka ũkĩhonia. Thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Mahĩndĩ makwa ũkĩmacokania. Thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Amũkĩra ngatho ciakwa Ngai. Thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Nĩkĩo nĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, nĩ ngũra magegania na tha ciaku. Thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Kwĩ mũthuri ũtarĩ na kĩheo gĩake, mũthuri ũrĩa wĩ gũkũ ũtarĩ na kĩheo gĩake, harĩa hena ũmwe ng'ang'a. Kwĩ mũthuri ũtarĩ na kĩheo, atumia na inyuĩ rũgamai, ona inyuĩ nĩ mũkũheo iheo cianyu. Kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera, bata nĩ kĩkinyĩre. Na ningĩ nĩ ũĩ mũromo wa gwakwa, tondũ na ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra. Hĩndĩ ĩmwe Elija nĩaithire ngurunga-inĩ, nĩ kũguoyoyio nĩ Jezebeli oigĩte nĩekũmũraga. Ekũu ngurunga-inĩ Ngai nĩatũmaga nyoni cia rĩera-inĩ ciĩtagwo mahuru cimũrehere nyama. Kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera, bata nĩkĩnginyĩre. Na ningĩ nĩ ũĩ mũromo wa gwakwa, tondũ na ihuru rĩgĩtwara nyama njĩra. Eterera Ngai o ũkirĩrĩirie, ũtegũthethũka, ũrĩ na mwĩhoko atĩ no egũka. Ndũgateng'eranie Ona mwena ũyũ matirĩ na na iheo. irathimo ciene, gĩaku gĩakinya gĩgagũkora oro hau ũrĩ. Kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera, bata nĩkĩnginyĩre. Na ningĩ nĩ ũĩ mũromo wa gwakwa, tondũ nĩ ihuru rĩgĩtwara nyama Mwana ũyũ ndarĩ na ciahĩtagia iheo. njĩra. Nyoni icio ũkũigua cigĩtwo mahuru nĩ nyoni ngoroku na igĩtwara nyama wĩra citiarũmaga. Kĩrathimo gĩaku mũndũ ũrĩa wĩnakĩo Ngai egũtũma tuĩke mwĩhokeku nginya anginyĩrie. Kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera, bata nĩkĩnginyĩre. Na ningĩ nĩ ũĩ mũromo wa gwakwa, tondũ na ihuru rĩgĩtwara nyama tagia njĩra. Eterera Ngai. Ũkirĩrĩrie ũtegũthethũka ũrĩ na mwĩhoko atĩ no egũka ndũgateng'eranie Mũndũ ũtarĩ na kĩheo na irathimo atumia kwĩ mũndũ ũtarĩ na kĩheo niĩ ndirĩ kũrĩa nginya gĩgagũkora oro hau ũrĩ kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera atarĩ kĩkinyĩre na ningĩ nĩũĩ ũromo wakwa tondũ na ihuru rĩrĩtwara nyama ndiahĩtagia kwĩ njĩra mũtumia ũtarĩ na kĩheo kwĩ mũtumia ũtarĩ na kĩheo oya guoko nĩ ciatigara no niĩ itarĩ Ĩ? nĩ citigarĩte Sara wĩna iheo hau ĩmwe tu thogithi nengera angĩkorwo wĩna thogithi he atumia acio matarĩ matwarĩre athuri ao na icungi icio twaheo nĩ cia gũcunga cai na maũndũ maingĩ ona gũcunga ndeto iria tũraria githĩ itiguo tondũ atumia nĩ twaragia mũno na tũraria maũndũ maingĩ tũgacungaga na icungi icio ndeto iria tũreka atĩa tũraria mũthenya Ngai amwĩke wega na amũrathime na thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra Asante sana ona nĩ ũndũ wa iheo tũigue notices. Mũrĩega mwathani agocwo na ni ndĩ mwega na nĩ honokete thaa inyanya ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ah, nĩ tũnyitirwo ageni nĩ church warden no ndanaririkana ageni ndiũĩ kana kwĩna mũgeni ũtũcereire mũthenya wa ũmũthĩ mũgeni witũ rũgama tũkũnyite ũgeni ũrĩa tũmenyerete gũkũ Mwĩmuto harĩ ũngĩ kũu thank you Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra mũgeni witũ wĩigue wĩ mũciĩ. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra mũgeni witũ wĩigue wĩ mũciĩ. Wĩigue wĩ karibu mũno gũkũ gwitũ Mwĩmuto amũkĩre ngeithi citũ mũciĩ kwanyu. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra mũgeni witũ wĩigue wĩ mũciĩ. Thank you ikara akena nĩ tondũ wa gũthoma nawe na wĩ karibu mũthenya ũngĩ maũndũ marĩa twĩ namo mahana ta ũũ one hour with god nĩ ĩgakorwo kuo tuesday thaa ĩmwe nginya thaa igĩrĩ senior citizen magathoma wednesday thaa ithatũ mothers union tũgathoma kwa wanjirũ wa ngotho kana wa gathere mũthenya wa wednesday thaa inyanya na chair lady nĩ aratũria tũtithie hanini thutha wa service chairman wa kama nĩ aratũmenyithia athuri mena retreat mweri ikũmi na ithano wa april kwambĩrĩria thaa ĩmwe cia rũcinĩ marĩhi nĩ ngiri ĩmwe athuri mũtũme mbeca icio kwĩ Charles Garama nĩwe treasurer wanyu na chairman nĩ aroria mũtithie hanini thutha wa service praise and worship group nĩ mũrorio mũtithie hanini thutha wa service na arĩa mangĩenda kũingĩra gĩkundi kĩu no mũtithie hanini mũtikũigwo mũno na practice ya gĩkundi kĩu ĩrĩkoragwo kuo mũthenya wa Saturday kwambĩrĩria thaa ikũmi na ĩmwe cia hwaĩ-inĩ kĩmenyithia kĩu kĩrehetwo nĩ Joseph Ndung'u nĩ mũkũmenyithio kana nĩ tũramenyithio gĩkuũ kĩa Sister in Christ Lynette Muthoni na nĩ chair lady wa Wangunyũ Choir na church elder wa Wangunyũ ACK kĩrĩa kĩonekire mũthenya wa Aramithi mweri 16 thutha wa ndwari nyinyi. Nĩ tũramũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo ũmũthĩ gwitũ mũciĩ Kagongo hakuhĩ na kwa MCA wa Ndenderu Ward. Mathiko magakorwo kanitha-inĩ wa St Andrews wa Ngunyu mũthenya wa Jumatano mweri 22 ũyũ wetatũ kuma thaa 5 cia rũcinĩ, na thutha ũcio ahurũkio kwao mũciĩ. Ũcio nĩ sister kana Linet Muthoni, nĩ sister ya Margaret kana nyina wa Thirũ ũrĩa wa kwaya. John Mwangi Ng'ang'a kana na rĩtwa rĩngĩ wa Tũhiũ kana wa Tũ Knives nĩ aratũmenyithia gĩkuũ kĩa baba wao Simon Mwangi Kamotho kĩrĩa kĩonekire Friday mweri 17. Mathiko nĩ mekũmenyithanio thutha-inĩ, mũthenya ndũmenyekete. Arata na family nĩ maracemania Pound Place kana HAG kwambĩrĩria thinacara kũharĩria mathiko, na nĩ harĩ na ibuku rĩa maruta ũngĩenda kũmanyitĩra nĩ tondũ wa ũhoro ũcio, no ũtware gĩcunjĩ gĩaku hau na nĩ megũkena. Handũ-inĩ ha family ĩyo nĩ John Mwangi Ng'ang'a. Twĩna kĩeha tũkĩmenyithia gĩkuũ kĩa Simon Kairũ wa Hũga wa itũũra rĩa Wambuga rwa Kabete. Mathiko magakorwo wa gatatũ mweri 22 ũyũ wetatũ. Nĩ mũkũrio mũnyitanĩre na family mahoya mũthenya wa ũmũthĩ kwao mũciĩ wa Mbuga hakuhĩ na La Paz Restaurant. Handũ-inĩ ha family nĩ Jane Njoroge. Thank you nĩ tondũ wa mau nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. God bless you. Thank you Lerida Grace. Nĩ ihinda rĩa mĩhothi itũ ya kwĩyendera, koguo kwaya mũtũhe rwĩmbo rwa mũhothi. Hĩndĩ ĩrĩa tira manyitĩtwo me mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga tũinĩra nyĩmbo iria mũinagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mũrĩ ore mũtũkenie. Kaĩ mũtaĩ Ngai witũ, kaĩ mũtaĩ ũrĩa tariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra? Nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona majino mbere yake, tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩore, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo? Kaĩ mũtaĩ Ngai witũ, mũtimũĩma, kaĩ mũtaĩ ũrĩa tariĩ, nacio nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo? Nyĩmbo cia Ngai witũ twinaga citũira, arĩa matũnyũrũra mamenye wothe mũrũ wa Ngai ohorete nĩ muohore, tũtirĩ na igai rĩa ũkombo. Mũtoĩ, kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, mũtimũĩma, kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ, nacio nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo? Nyitana guoko, rũgamia wega nĩguo nyone wega. Maũndũ marĩ nĩ magũthira, nowe ndũgathira. Nĩ wega Mwathani werire Tũhoe nĩ ũndũ wa indo ici ciaheanwo. Mwathani Ngai witũ wa matu-inĩ, twĩ mbere yaku tũgĩgũcokeria ngatho mathaa ma mĩaraho. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũtongoretie na tũkuonete na tũkona wega waku na ũhotani. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ nyũmba yaku nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ na kwĩ indo nyingĩ ona irathimo no kuo twĩrutagĩra. Na rĩu indo ici ci mbere itũ Mwathani nĩ imwe cia iria iheanĩtwo nĩ ndungata ciaku. Hena mbeca cia mathaa, Mwathani hena hena gĩcunjĩ gĩa ikũmi ona hena mũhothi wa kwĩyendera. Ciothe twacineana moko-inĩ maku Ngai Ithe witũ wa igũrũ, ũtuĩke wa gũcirathima cigĩthiĩ wĩra-inĩ ũrĩa ũgũciatha Mwathani, cithi o ta ũrĩa we ũciathĩte. Nĩkĩo nĩ twacineana moko-inĩ maku na twahoya Mwathani ũririkane mawĩra maitũ na mawĩra marĩa mothe marutĩkĩte nĩgetha icunjĩ ici cioneke cia kũrehe nyũmba-inĩ yaku. Twaneana mawĩra mau moko-inĩ maku, twahoya atĩ nĩ ũrĩtuĩka wa kũmakaba na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo. Onacio ndungata ciaku ikiumagara gũthiĩ gũthũkũma, gũthiĩ gwetha, twahoya Mwathani atĩ nĩ ũrĩcinyitaga guoko, nĩ ũrĩmakabaga na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo. Arĩa marathiĩ na ngari, arĩa marathiĩ magũrũ, ona arĩa Mwathani marathiĩ na njĩra itiganĩte, othe tũkamaneana moko-inĩ maku na tũkahoya Mwathani atĩ nĩ ũgũtuĩka wa gũtungata o ngoro yothe ĩ gĩikaro gĩkĩ na njĩra ya mwanya. Rĩu nao arĩa maga nĩ ũndũ wa kwaga resources, twamaneana moko-inĩ maku. Twahoya ũtuĩke Mwathani wa kũmatungata na ũtuĩke wa kũmaririkana na ũtuĩke wa kũmarathimĩra Mwathani handũ mũndũ arĩonaga kĩndũ gĩake Mwathani, na nĩgetha nyũmba-inĩ yaku ndĩkanage gĩa kũrĩa. Twakĩmĩneana moko-inĩ maku rĩu, twaneana indo ici harĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi, ũrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi, ndathima rĩngĩ. Rĩu nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai, nĩ tũkũina rwĩmbo rwa kũwelcome mũhunjia. Ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre, njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku. Ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre, njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera tũrĩa ndũkahĩtũke. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera tũrĩa ndũkahĩtũke. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Mũrĩega andũ a St John Mwimuto. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Ikarai thĩ. Kĩndũ kĩrĩa nyendeire kanitha ũyũ mũno makĩria nĩ gwathĩka, tondũ andũ aya nĩ athĩki mũno Charity. Na nĩ wega mũno makĩria Charity na kĩama kĩa Matha nĩ ũndũ wa kũhe mweke ũyũ kũgera kwĩ mũtungatĩri Jane. Ndĩ gũkũ na rũtha rwa mũtungatĩri. Nyumĩte kũrĩa St Mark Kamĩtĩ, nĩkuo Ngai anjiguĩrĩire tha ndathoma, ndarĩkia cukuru ngĩheo kanitha kũu, nĩkuo ndĩratungata na ndagĩtarĩ wĩtagwo Dr. Humphrey. Nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Dr. Humphrey nĩ anjĩrire ndĩmũgeithia mũkĩra ngeithi cia ndagĩtarĩ. Mũthuri wakwa nĩ anjĩrire ndĩmũgeithie Honorable Mr. Njoroge amũkĩra ngeithi cia Honorable. Na nĩ njũkire na tũirĩtu twakwa twĩrĩ, Cikũ na Mũgũre mekũ? Ndikĩũĩ kũrĩa mathire, makwambĩte kuma na Charity na tondũ tũkĩrokire thaa ĩmwe nĩ makĩnogete, nĩ tũkire nao marĩ erĩ, na nĩ ndĩ na mwanake ũngĩ mũnene no mwanake ndanahota gũka tondũ nĩ arĩ ũtungata kũrĩa St Philip, no nĩ ngũkĩgatha Ngai nĩ ũndũ wa andũ arĩa mariganĩirwo na arĩa matanjũĩ, especially atumia a kanitha ũyũ, we really connected with them, manjĩtaga kũndũ kũingĩ. Na andũ arĩa mokaga one hour, kwĩ hĩndĩ ndetirwo nĩ Reverend Tino gũkũ ngĩũka nĩ Tuesday inya kĩrũmanĩrĩrio. Kwoguo nĩ ũndũ wa arĩa matakĩrĩ manyona, njĩtagwo Nyambura kana Esther wa Kĩhenjo, waiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai akĩheo Njoroge. Mwathani arogocwo. Na hau nĩ hinyagĩrĩria mũno hatha, to ti gũthakara na ti gũthoma, nĩ tha. Njugaga nĩ tha cia Ngai. Ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete Kristo nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha na kũhonokia. Ndungataga Ngai ndĩ mũhonoku na nĩ njũĩ atĩ ndarĩkia gũthingata ũhonokio na ndũre wega njikarĩte wega kwa Ngai, nĩ akahe muoyo wa tene na tene. Andũ ũiguaga maruta ũira mũndũ akauga atĩ niĩ ndionete ũndũ, hatirĩ ũndũ nyonete ũngĩtũma nyume wega-inĩ wa Ngai. Niĩ njugaga nĩ nyonaga tondũ ndirĩ thĩ yakwa. Mwathani arogocwo. We ng'ang'a wĩ thĩ yaku? Aca. Twĩ thĩ ĩno. Na reke ngwĩre ciarĩ ndĩ. No ũthumbũrwo nĩ aya atumia o ũguo marĩ ahonoku na marĩte gĩathĩ, ũigue to kuga ũrĩa ũĩ na ũrĩa ũtoĩ. Hĩndĩ ĩyo ndũgũkorwo ũgwĩte. Mũtikũnjarĩria njikare thĩ. Nĩ ũgũkorwo ũgwĩte. Na kwoguo rĩ, githĩ ndũgũkĩmenya nĩ tha cia Ngai itũmaga tũtũrie ũhonokio? Ti kwagĩrĩra, nĩ tha cia Ngai. Mũthenya ũmwe niĩ kĩndũ ndambire kũheo nĩ ũrũme, Mwathani arogocwo, wahehenjekire ndahika kwa mbarĩ ya Kĩhara, ngĩcoka ngĩhonokio nĩ Ngai. Mũthenya ũmwe ndĩ matatũ-inĩ, njikarĩte matatũ-inĩ, ngĩruta ngiri ngĩnengera mũndũ wa ũrĩa ũrĩhagia conductor. Ngĩeterera njokerie cĩnji ngĩona ndaranjokeria, ngĩikara ngĩona ndaranjokeria. Ngĩmwĩra he cĩnji. Ngĩnjĩra ĩkũ? Ngĩmwĩra nĩ ngũneire mbeca, ũneire 50. Ngĩmwĩra ĩhĩ we ngũneire ngiri. Tũgĩcokanĩria nĩ ngiri nĩ 50, nĩ ngiri nĩ 50. Ugai ngiri 50. Rĩrĩ rĩngĩ ngĩigua ndambarũrũkio nĩ kĩũrũme kĩu, Ngai agĩcoka akĩndirikania ũyũ no agũkore harĩa ũkĩhunjia, ambe age Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Ngĩra Ngai ndahoya ũrũme ũyũ rĩu ũũhehenje thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ngĩrĩkia kuga na rĩa Roho Mũtheru ũyũ twarigainie, arĩ mũndũrũme na nĩ arũmangĩte indo ciake, nĩ onekaga nĩ mũndũ mũtungu. Akĩmwĩra mũtumia ũyũ akũneire ngiri ĩmwe, rĩu ngĩcokerio mbeca. Hau we ndũngĩra mũndũ ũrĩa ũĩ na ũrĩa ũtoĩ? Rĩu hau we ndũngiuga ũndũ tiga nĩ Ngai rĩ, githĩ to warie? Rĩrĩa wona nĩ waikara mũthenya mũgima na ndwĩkĩte ũndũ tiga gũtinda ũkĩgamba mũno, onawe no wĩke ũrĩa andũ arĩa angĩ mekaga. It is by grace of God. Itanahoya ndĩrenda gwĩta maitũ ũrĩa wĩna ngũbia. Mami, ndĩnyihĩtie tu rĩ ta kairĩtu gaku rĩ, ũka o haha ndĩ, tondũ nĩ nyonire nĩ ũrahota gũthiĩ. Ũka tu. Ũka mami nginya haha ndĩ. Na niĩ Mwathani ndahoya ũkanginyĩria mĩaka ya maitũ ũyũ. Mami wanyu ĩtagwo Nyambura. Revelation ĩyo Ngai ahe nĩ ya ma. Rũgama haha. Ĩhĩ ndũkahaice igũrũ, rũgama ũrorete andũ aya. Niĩ rĩrĩa ngũikarĩte harĩa, maitũ ũyũ nĩ ahotire ngoro yakwa na njĩra nene. Na ndakinya handũ ndaigua gũita maithori, nyonete anyitĩte mũkwanjũ ũyũ na moko make merĩ ainĩre Ngai. Ndatara twĩna mĩgambo gũkũ na twĩna hinya na magũrũ na mĩgambo na tũtingĩinĩra Ngai. Maitũ ndahoya ndĩ thĩinĩ wa Ngai, ndeithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, rũciaro rwaku Ngai arokũrathimĩra. Ngai arokũrathimĩra nĩ kwĩrutĩra kũinĩra Ngai, kwĩrutĩra kũinĩra Ngai. Tambũrũkia guoko gwaku tũkĩhoya nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai, tũhoe nĩ ũndũ wa maitũ ũyũ. Tambũrũkia moko maku na gũkũ, na akorwo no wende gũkinyia mĩaka ĩrĩa mami enayo, tambũrũkia moko maku na gũkũ. Ndĩrenda tũhoe twĩ hamwe. Maitũ wanjĩra wĩtagwo nyina wa Nyambura, rekei tũhoe. Ngai, tondũ nĩ ũtũraga muoyo na wĩ Ngai, ndũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ Baba, Nĩ ndahoera nyina wa Nyambura, ndagũthaitha tondũ nĩ ũtũraga muoyo, mũtumia ũyũ ũtũre ũmũrathimĩte, ũyũ watuire na mĩaka yake ndagaconoka na ndakauga nĩ mũnogu, nĩ egũkũinĩra. Na tondũ ũini nĩ ũrĩhaga-rĩ, ndahoya ũrĩhe maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũkariganĩrwo nĩ rũciaro rwa mũtumia ũyũ, na angĩkorwo rũciaro rwake nĩ rũiyĩtwo nĩ ngoma, ũrũthare na ũndũ wa igongona rĩrĩ arutaga gĩa gũkũinĩra. Ndahoya wĩkĩre aini wendi wa gũkũinĩra na memenye nĩ ũrĩhaga, tondũ nĩ ũkũrĩha maitũ ũyũ. Jehova we ũtũraga tene na tene, tũra wĩ Ngai igũrũ rĩa mũciĩ wake. Ndahoya ikara metha-inĩ agagũkora kuo, athiĩ riko agagũkora kuo, athiĩ metha-inĩ agagũkora kuo, na athiĩ kiceni agagũkora kuo, na nja yake ndaria rũirigo rwa thakame ya Jesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Maitũ ikara thĩ. Hallelujah. Glory be to God. Mwathani arokũrathima. Rekei rĩu tũhoe nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani nĩwe watũheire mweke wa gũkaga kĩũngano-inĩ, ti gũthoma kũrĩa twathomete Ngai, ona ti gũthakara na ti igweta na ti gũciarwo bamĩrĩ cirĩ igweta, nĩ tha ciaku ciatũmire tũke kĩgongona-inĩ. Ndahoya rĩu ũtwarĩrie ũgereire kũrĩ niĩ, na nĩ ndahoya kũnyiha nĩgetha andũ aya makiuma nyũmba ĩno mone ũthamaki waku. Kĩrĩa kĩngĩgiria baba ũigue, ũtũigue na ũtwarĩrie, ndahoya kũrekerwo kuma mũthithũ wa ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩ ndahoya kũrekerwo, nĩ ndahoya mehia mothe twĩkĩte ũmahehenje, ũmatharie na ũriganĩrwo, na nĩgetha roho waku akorwo hamwe na ithuĩ gũkũ, nĩgetha kiugo gĩaku kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Jehova mũnene wa ita, ndahoya rĩera rĩrĩ tũrahuhia rĩagĩrĩre kũrĩ ithuĩ, tondũ no tũhuhie rĩera rĩrĩ rĩagĩkũgiria kũigua kiugo gĩaku. Nĩ wega Ngai, tondũ nĩ twakwĩhoka, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ndiũĩ nguga atĩa nĩ gũkenio nĩ Ngai, na ũndũ ũmwe ngwenda kuga nĩ atĩ Ngai nĩ atwendete twĩ hamwe, na hĩndĩ ĩrĩa mwatuona tũkĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ Ngai ũkoragwo arĩtie. Niĩ ciarĩndĩ nĩ anjũririe njũke kũndũ gũkũ, na rĩrĩa njĩrĩgĩte gũkũ ndiarĩ na parish, tondũ ndagĩkoretwo ngĩthoma. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa ndathire St Timothy, tondũ niĩ ndĩmwĩraga ũhoro wa ma, niĩ ti kwĩĩta ndeĩtire, ti kwĩĩta niĩ ndeĩtire, niĩ nĩ Ngai wanjĩtire, na Ngai akĩnjĩta nĩ andutĩire wĩra warĩ mũnene mũno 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 nĩgetha njĩtĩkĩre wĩto to an extent ya gũtũma indo ciakwa ciothe cithire nĩgetha njĩtĩkĩre wĩto. Na koguo rĩrĩa ndathire wĩto-inĩ, nĩ nderire Ngai atũre aumanĩte thutha na niĩ. Na rĩrĩa ndarĩ kũndũ gũkũ, niĩ nĩ niĩ ndathire cukuru gũthoma, na ndathiĩ cukuru gũthoma ndarĩkia, ndioĩ kana diocese nĩ ĩkanjoya kana ndĩkanjoya. Na koguo niĩ ndathomire ngĩrĩkia gĩthomo gĩakwa, no nĩ ũndũ wa tha cia Ngai, Ngai arareka ndĩkie cukuru na ndĩrathiĩ interview na ndĩrekithio interview na ndĩrahĩtũka na ndĩraheo kanitha St Mark Kamĩtĩ. Mwathani arogocwo. Kũu nĩkuo ndĩragĩtungata, na nĩ ndĩrahoya Ngai mũno akĩndeithie ngakinyanĩra ona niĩ ngaheo kara, tondũ Ngai onete nĩ kwagĩrĩire niĩ no ndege aca. Koguo Ngai angĩkandeithia nginye hau, nĩ ngakena mũno mũno makĩria, na ngĩona nĩ kwagĩrĩire ndungate ndĩ o hau ndĩ ona gĩkeno, tondũ no ndĩramũtungata, tondũ nĩ njiguaga wega ngĩtungata Ngai. Ndiaragia ũhoro wa Ngai ndaiguire. Mwathani arogocwo. Niĩ ndiaragia ũhoro wa Ngai ndaiguire, njaragia ũhoro wa Ngai tũtwaranĩte. Niĩ no ngũiguithie nĩ kũrĩ Ngai na ũigue, na ndakwĩra ũmenye nĩ kũrĩ Ngai, tondũ wakwa ti ũndũ wa mũndũ ũngĩ, ũndũ wao wakwa. Hikĩte kwa mbarĩ ya Kĩhara, kũu nĩkuo Njoroge ahikirie anduta Nyahururu. Mwathani arogocwo. Mwangirĩra ngũrĩkĩrio hau, ngũrĩkĩrio hau. Kũu nĩkuo Njoroge andutire Nyahururu, akĩndehe gaciĩ kwa mbarĩ ya Kĩhara. Na my sister egũkũ, rũgama tuoe kĩandũ ũguo my sister. Ũyũ nĩ sister ya mũthuri wakwa, mwathani arogocwo. Na manduta Nyahururu mandehe kwao nĩ akĩara gĩa kũimbia ndĩ mũtungu, Ngai arogocwo. Nĩ mũkona mũrũ wa nyina next month, mũthuri wakwa nĩwe ũgũka hĩndĩ ya testimony service, na nĩ mũgakĩona no kĩndũ kĩega, no mũkona tu nĩ harĩ na Ngai. Na akĩnjĩra ndĩmũgeithie, anjĩrie thiĩ ũndemere bara nĩgetha ngĩthiĩ andũ acio ngamera nĩ ni mũthuri wa Esther, na nĩ njũĩ ma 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 Ngai nĩ mũkamuona, na testimony ĩrĩa ĩkamũhe mũtikanatĩre, tondũ nĩ mũkamenya atĩ ithuĩ tũtiaragia ũhoro wa Ngai, twaiguire nĩ Ngai tũtwaranĩte tũkamenya ũrĩa ekaga. Na Ngai ũcio nĩwe ũmũthĩ ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, thimu itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, wĩiguithanie na Ngai, ũtige kwĩiguithania na andũ a thĩ. Wĩiguithanie na mwene thĩ, ũtigane kwĩiguithania na andũ a thĩ. Nĩ ndĩraiguĩka? Atĩ wĩiguithanie na mwene thĩ, ũtigane kwĩiguithania na andũ a thĩ. Tondũ thĩna ũrĩa twĩ naguo mũingĩ mũno nĩ kwenda twĩiguithanie na andũ a thĩ, tũkarega kwĩiguithania nao na mwene thĩ. Wĩiguithania na mwene thĩ nĩ atũmaga ũtĩĩke, ũkendeka nĩ andũ a thĩ. Na ũmenye wĩiguithania na mwene thĩ nĩ atũmaga ũmenyeke ona kũndũ ũtarĩ ũmenyeke. Nĩkĩo inyuothe mũikarĩte maitho maya mothe marorete Nyambura wa Kĩhenjo waiguĩrĩirwo tha akĩheo Njoroge nĩ kwĩiguithania na mwene kĩ. Rĩrĩa ũkeiguithania na mwene thĩ ndũkabatara andũ. Niĩ ona itũra ritũ mangĩnyarara ona mangĩmena, niĩ andũ arĩa manyendete ma nĩ aingĩ, ti aingĩ, tondũ wa kwĩiguithania kĩ. Harĩ mũthuri wetagwo Jairo, Bwana asifiwe. Na mũthomi ũrĩa ũtũthomeire ũmũthĩ atũthomeire wega mũno. Mũthuri ũyũ wetagwo Jairo arĩ mwĩtia wa mbia cia igoti, na e mwĩtia wa mbia cia igoti ndarĩ mũthĩni. Eha treasurer wa kanitha ũyũ. Mwathani arogocwo. Ngeithia brother. Atĩ umĩte kũ? Nyahururu. Uu, roho ũrĩa ũrathamaka gũkũ nĩ wa gwitũ. Ithuĩ tũĩ kũrora mbeca na tũkamenya kũmũhe kiugo ona kũmũrathima. Ũnyone tũmenyane nĩ Nyahururu mwena ũrĩkũ, nĩgetha tũgĩikũrũka tũgaikũrũka hamwe. Ndathiĩ mbere ngakũrehera waru, wathiĩ mbere ũkandehera. Na andũ a gwitũ ithuĩ twendaine wholeheartedly. Ithuĩ andũ a Nyahururu twendaine takĩ na ti gwĩtua. Rĩu mũndũ ũyũ nĩgetha mwĩhokere mũrũ wa ithe witũ mbeca cianyu, ndĩna ma ndaikaire ũũ. Nĩ ũhoro wa ma. Nĩ handũ ciarĩ ndĩ hangĩthiĩ ũguo mathabu magĩkwo hage ngiri igĩrĩ, acomoke kĩbeti eke atĩa? Niĩ ndirauga atĩ we ndũngĩhokerwo. Niĩ ta rĩu niĩ kwaria ma ingĩkĩneo mbeca cianyu, niĩ ciana ciakwa cingatwo cukuru ci hau. Githĩ ndikwamba kuoya atĩ ndĩhe njoke ngacokia? Rĩrĩ rĩngĩ mĩcokerie na niĩ ndĩhagwo thutha wa thikũ 30, cicoke cikauma kũ? Na ta rĩu nderwo ng'ombe yakwa ĩ hau atĩ nĩ yatinia iria. Nĩguo riboti iria ndaheo ngĩũka gũkũ. Mũndũ wakwa ĩranjĩra atĩ na hii ng'ombe mam sijui ni nini imefanya imekata maziwa. Rĩu ndũgĩtue ngũrĩhaga thirĩ na mbeca icio. Nĩ muona ũru? No mũrũ wa ithe witũ nĩgetha mũmwĩhokere ing'otore no mũhaka akorwo ena. Na koguo Jairũ arĩ mwĩtia wa mbia cia igoti tondũ nĩ arĩ na ciake. Na gũkorwo ena mbeca ciake na gũkorwo twĩna mbeca nĩ wega mũno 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 makĩria. Na niĩ nĩ hoyaga Ngai acihe tondũ in future niĩ ngaikara Kitusuru ĩno. Nĩ wega mũmenye ngakorwo ndĩ neighbor yanyu. Aya, ndĩrakĩria mũthuri wakwa ũguo arona tarĩ itherũ ndĩramwĩra tambarĩria kwaragia ta athuri a Kitusuru. Ũkarĩaga ta athuri a Kitusuru. Mũthiĩre ũrĩa ũrathiĩ ũgathiaga ta athuri a Kitusuru. Ndĩramwĩra ti tondũ twĩ mbeca no nĩ tondũ nĩ tũrĩ wĩtĩkio. Ti tondũ twĩ mbeca no nĩ tondũ tũrĩ wĩtĩkio. Na ndamwĩra nĩ mũganjĩtĩkia tondũ hau nĩho mũgoka. Na nĩ inyuĩ mũgoka kũhingũra nyũmba ĩyo na nĩ mũkandirikana tondũ niĩ I believe in a God Ngai ũtahotagwo. Na koguo Jairũ rĩ, ona ena mbeca rĩ, nĩ arĩ na thĩna wa gũkorwo arĩ na kana kau. Na mana ndamwĩra mwangirĩra, hau nĩho ngũkinyĩria. Ĩ, geriai tumũcokie, geriai tumũcokie ng'ang'a. Arĩ na kana kau, na kana kau gakĩrwara, atĩ kana kau gagĩka atĩa? Akĩmenya ũndũ ũmwe, mbia ciakwa itingĩhoneria mwana, mbia ciakwa itirĩ ũndũ ingĩka. Akĩmenya ohe Jesu nĩho ngũthiĩ. Akĩoya magũrũ agĩthiĩ he Jesu. Rĩrĩa athire he Jesu, agĩkora Jesu akĩmwĩra, mũrutani, kana gakwa nĩ kamwe na ke hakuhĩ gũkua. Nĩ niĩ ndauga kana nĩ maandĩko? Ke hakuhĩ kĩ? Roraga rĩmwe ciugo iria irauma kanua. Mathĩna mangĩ twĩ namo ona nĩ ithuĩ tugaga. Ndangĩahotire gũthiĩ kwĩra Jesu mwana nĩ mũrwaru atige kuga ũhoro wa gũkua. Na twaigua atumia twerwo tũcungage mĩario, nĩ twerwo? Twerwo tũgacunga mĩario ĩrĩa tũraria. Ĩ nĩ ũrĩ wamenya ngoma ndamenyaga Hawa nĩ merĩtwo nĩ Ngai matikarĩe mũtĩ. Akĩrĩ Hawa waugire. Maũndũ mangĩ akĩrĩ ithuĩ twĩraga ngoma. Nĩ ithuĩ twĩraga ngoma. Na thĩna witũ, kwanja mũtumia na gathĩna kanini, na ndĩrauga ũguo tondũ ndĩ mũtumia, twaragia ta mũndũ wĩna kaseti kanua. Atĩ, ndũkĩndeithie na ngiri. Ndute kũ? Niĩ ndute kũ na nginya mũthuri wakwa ndandeithagia. Niĩ ndikoragwo kĩndũ, niĩ nĩ ndonire ruo. Niĩ ona rĩu ndĩreciria kũra. Nĩwe ũrauga kana nĩ? Nũ ũraheana? We etirie ngiri, ndeto ici ingĩ ciothe nĩ ciake. Rĩu ũyũ oririe atĩrĩrĩ, itunda rĩrĩ, atwĩrire atĩrĩrĩ, atwĩrire tũtikarĩage, ona he marĩa atwĩrire tũrĩage na akĩmenya harĩa ekũgũthĩ. Tũkwĩruta gũcunga ndeto. Rĩu ũyũ ndakĩrĩ mũtumia arĩ mũthuri, akiuga e hakuhĩ gũ, nauga he hakuhĩ gũkua rĩ, mathiĩte ũguo na Jesu rĩ, Jesu akĩhutio nĩ mũtumia wauraga. Ahutio nĩ mũtumia wauraga rĩ, Jesu akĩamba gũtiga rĩu gũthiĩ na mbere na Jairũ, ambe andiru na mũtumia ũyũ ũreka atĩa? Na ũndũ ũrĩa ũmakagia wa Jesu rĩ, ta maka mũtumia no nguo tu ciarĩ ndĩahutirie, ahutia nguo tu rĩ, Jesu akĩũria, nũ ũcio wahutia na ndaigua hinya ta wathira? Atĩrĩrĩ, korwo nĩwe wĩigue umĩte Jesu thutha na nĩwe arathi kũhonania na mwana e hakuhĩ gũkua na nĩauga hinya nĩ wathira rĩ, we no ũthi na mbere. Mũratua ũrĩa mũhonokete, we no ũthi na mbere, niĩ ndingĩmũrũmĩrĩra. Akĩrĩ we uga hinya nĩ wathira. Na nĩkĩo Jesu ehũgũrire he Jairũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, gĩa na hi. Niĩ Jairũ, korwo nĩ thaa ici, ciarĩ ndingĩmũcaria, onakorwo nĩ rũraya ngwĩre tũthiĩ. Tondũ mũndũ ũcio arĩ na wĩtĩkio mũnene mũno. Ta maka Jesu augĩte we mwenyewe atĩ hinya nĩ wathira, no Jairũ agathiĩ ona mbere na kũregera harĩ we. I like that. We should have be servant of Akristiano tũbataire gũkorwo na roho ta ũcio, atĩ ona maũndũ mathũka ndirehera, ndirehera. Agĩthiĩ o aregeire ha? Marĩkia kũhudumia mũtumia wauraga na mũtumia gũtiga kura, makĩanjia thabarĩ. Mathiĩte, mathiĩte rĩ, mwana kua o ũrĩa augire. Mwana akua rĩ, acio arũme atatũ. Ta wĩũrie arũme atatũ au makĩhiũka magĩkora Jairũ na Jesu ũcio ugire ndarĩ na hinya, makĩmwĩra we tiga gũthĩnia mũnene, mwana nĩ ahora. Ũcio ũngĩ nake wa kerĩ akiuga, rĩu Jairũ akĩmaka akiuga atĩ nĩ ahora. Ũcio ũngĩ nake akĩmwĩra tiga kũhora, tiga kuga atĩ nĩ ahora kana tiga kuga maheni, nyuma ho nĩ nihutirie magũrũ mauma mahehu. Nake ũcio ũngĩ wa gatatũ akiuga, njigĩrĩire nginya guoko ngoro na ndĩrahũra, ndarĩ ho. Jesu arora Jairũ, aririkana augire ndarĩ na hinya, na riboti cioka ciarehwo nĩ andũ atatũ, akĩona nĩ orwo nĩ hinya ta mũndũ. Akĩhũgũrĩra Jairũ akĩmwĩra, tiga gwĩtigĩra, gĩa na hinya. Bwana asifiwe. Tiga gwĩtigĩra, gĩa na kĩ? Na ũguo nĩguo njũkire gũkwĩra ũmũthĩ ndeithĩtio nĩ Roho wa Ngai, tiga gwĩtigĩra, gĩa na hinya. Angĩkorwo ũrĩa wĩ nake ena hinya, thĩna ũrĩa twĩ naguo Akristiano no kwaga kũmenya nũ twĩ nake. O kũrigwo tu nũ twĩ nake. Nĩ erwo agĩe na hinya, koguo akĩgĩa. Mathiĩ makinya mũciĩ rĩ, magĩkora andũ mokĩte marĩ aingĩ mũno. Na makora andũ mokĩte marĩ aingĩ mũno, andũ acio nĩ marĩraga tondũ kana ka Jairũ nĩ gakuĩte. Na makĩrĩra nĩ tondũ kana ka Jairũ nĩ gakuĩte. Rĩu othe marĩ na kĩgirĩko, ta rĩrai ũrĩa marĩraga. Mũtikũrĩra rĩu, na nĩ ndĩramwĩra mũtirĩre na muge nĩ akuire ũrĩa marĩraga. Exactly, one ona inyuĩ nĩ ndaigua no mũrĩre. Marĩrĩte ũguo Jesu akĩmarora ũguo akĩmoria atĩrĩrĩ, mũrarĩrio nĩkĩ? Na kana nĩ nĩ gũkoma gakomete, o arĩa mekũrĩraga ta thekai makiuga werĩ ũkĩrĩra rĩ ũngĩruta kũ mĩtheko? Aca, rekei twarie ma. Werĩ ũkĩrĩra rĩ nĩ kũngĩruta mĩtheko? Jesu amarora ũguo akĩona roho wa ũhinga, akĩona ndaimono ya ũhinga ĩ thĩinĩ wa andũ mararĩra na automatically magatheka. Jairũ rĩrĩa akinyire gwake akora andũ mokĩte marĩ aingĩ rĩ, augire andũ nĩ mandĩĩte, andũ ĩ andũ nĩ manyendete, no ndaramenya tondũ arĩ na mbeca turecara mokĩte nĩguo marĩe mĩgate. Nĩ hinya wa nda. Tondũ korwo mokĩte nĩ ũndũ wa gũcakaya nake-rĩ, mangĩarutire kũ mĩtheko? Matingĩonire mĩtheko. Na kwoguo endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, Jesu arora ũguo akĩona ũhinga ũrĩa menaguo, agĩta Petero, kenyone kana nĩ tuma hamwe, agĩta Petero na Jakubu na Johana na nyina na ithe wa kana kau. Gwĩ kũndũ ũrĩthiaga we na mũtumia waku, nĩ kũndũ ũrĩthiaga we na ciana iria ci ciaku, nĩ kũndũ ũrĩthiaga we na arĩa makwĩgiĩ, tondũ andũ amwe wonaga mwĩ nao nĩ thũ ciaku, moragia ũngĩthira atĩa. No we wona wamona, wonaga andũ makwende. Kwĩ mũndũ ciarĩ ndĩ ũgũkuhagĩrĩria nĩgetha aga 2,000 ũkamũne. Ũngĩhĩtia ngiri icio igĩrĩ ũciage, nĩ ta kwandĩka kĩmenyithia harĩa, na ũngĩmuona ehiũrĩtie na itenge, ahetwo itĩ cia kanitha na ndarĩ kĩndũ. Ti andũ othe magũthekagia, arata aku. Na koguo rĩrĩa Jesu onire roho wa ũhinga, akĩingĩra nyũmba na andũ acio. Maandĩko ma Ngai magatwĩra aingĩra arorire kairĩtu kau ũguo agĩkera taritha kum. Agĩkera taritha kum, nako agĩũkĩra. Gokĩra akiuga hei kana gaka kĩ. Rĩu inyuĩ mũgũthekaga mwĩ nja, na inyuĩ muma hau. Maandĩko ma Ngai magatwĩra kuma mũhari wa 41, akĩnyita mwana guoko akĩmwĩra atĩrĩrĩ, taritha kum. Arĩkia kuga ũguo akiuga nĩ aheo kĩndũ gĩako. Koguo inyuĩ mũgũthekaga rĩ, monirio kana na ngima ya managu njaga arathiĩ gakĩrĩa. Kahiũ kahiũkĩte oro ũguo gagĩthiĩ gakĩrĩaga. Maũndũ maya mothe monekire tondũ Jairũ nĩ aregeire he Jesu. Tondũ Jairũ nĩ aregeire kĩ? Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, thĩna ũrĩa twĩ naguo Akristiano nĩ kũrigwo nũ watwĩtire. Andũ matũcambia, matũnyarara, ĩyo kanitha ndigakinya. Ona marandora manyira. Na mũndũ rĩngĩ nĩ maitho me marwaru. Kwaga kũregera he mwene thĩ, kwaga kwĩiguithania na mwene thĩ. Wona wathiĩ wakorwo nĩ mathĩna marĩkũ kana marĩkũ, regera he Jesu. Andũ nĩ mariugaga na nĩguo athire kanitha mũno, ndarĩ ũndũ angĩkĩka. No Jesu witũ ndahotagwo. Na nĩkĩo nyendete rwĩmbo rũrĩa rũinagwo atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ. Tũtingĩhotwo. Tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Nĩ ũkũnyona ũmũthĩ na thĩna ũrĩa ndĩrana thaa ici, no ũrĩa nguĩte ena hinya, no mũrĩona andiũkĩtie. Nĩ mũkũnyona ũmũthĩ ndĩ mũrwaru na njĩrie andũ a gĩthweri atĩrĩrĩ, kwĩ mũrimũ ũngĩkũnyita ũrware, wũigue andũ mambia gũkũrutĩra ũira, cũwe rĩ akuire nĩ ũcio. Na matiũĩ nginya cũguo nĩ ta rĩu ũguo twĩna treasure ithuĩ tumĩte Nyahururu, ng'ang'a we ũnjũĩ ũngano-inĩ, nĩ ũnjũĩ, nĩ ũĩ cũcũ witũ. No ũigue akiuga atĩrĩrĩ ũyũ na andũ mamwĩtĩkie mũno mauge nĩ evangelist mwenzake, cũwe akuire nĩ mũrimũ ũrĩkũ ũcio. Ona kana cũguo akuire nĩ diabetes, kana akuire nĩ cancer, kana akuire nĩ mũrimũ ũrĩkũ, ona ũngĩkũnyita we ndũrĩ cũguo. We ndũrĩ cũguo. Cũguo nĩ cũguo, na akuire tondũ nĩ cũguo, we wĩna rũciũ rwaku. Ũhoro wa gũtindaga tũgĩticaticwo nĩ mathĩna, niĩ ta rekei ndĩmwĩre, rĩu ti ndarĩ rĩu tiga ũrĩa inyuĩ ndĩmwĩraga atumia rĩrĩa ndoka kũmũhe semina ya kũ ĩ nĩ mũrĩ mwamenya athuri a gũkũ nĩ niĩ ndũmĩte atumia aya makindĩrie kwanyu na mũtinjikagia kĩndũ. Ceri nĩ ndũrĩ wamera aya ma kũrĩa ũnjĩtaga na harĩa ũguo ma nginya akĩahuria ngamahe mbini ũguo ma magĩũka hwaĩ-inĩ mũroragwo ta iria rĩ riko. Niĩ tiga macio ndĩmũheaga, niĩ gũtirĩ thĩna itarĩ ndarĩa, niĩ gũtirĩ gĩcambio itarĩ ndacambio niĩ, na ndingĩrutĩra ũira njuge ũguo mũrauga tiguo, no Ngai wakwa nĩ atũmĩte nginye handũ andũ mamenyete Ngai ũrĩa ndĩ nake nĩ Ngai wa mũthemba ũrĩkũ. Ti gũtindaga ũkĩyarĩrĩria, reke andũ mauge ũrĩa mekuga. Mũtumia ũmwe mwana wake akuire, andũ makĩmũcambia tondũ mwana wake akuire nake agĩtonga oro rĩmwe. Makĩambĩrĩria kuga nĩ ahoya kĩ? Na nĩwe ũraneanire mwana ũrĩkũ? Ũgĩkaigua mũndũ ũrakwĩra nĩ arathomire kĩa ngoma na nĩwe ũraneanire mwana ũcio rĩ, to nginya mũgĩkorwo mũthomaga nake? Amenyeire kũ? Amenyeire kũ? No mũhaka akorwo nĩ mathomaga nake. Ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ sister yake, akĩnjĩra my sister, nĩ wa harĩa Gacarage hau ũguo, akĩnjĩra my sister thĩna ũrĩa enaguo, ona e hakuhĩ kũgĩa depression. Ngĩra sister yake wĩtagwo Magi, ũka ũngĩre. Akĩngĩra na mũtokaya wa goro mũno ngĩkuĩrwo back left, tondũ Ngai ũrĩa ndĩ nake. Tondũ Ngai ũrĩa ndĩ nake, agĩndwara gwa sister yake. Rĩrĩa ndathire, ngĩmwĩra ta thikĩrĩria ithe witũ, mwana waku nĩ Ngai wendire gũkũhe, no ũrute kĩo gĩothe, ona mũthuri no erutanĩrie mũno na wage mwana. Koguo ngĩmwĩra we kũgĩa mwana nĩ Ngai wendire. Ngĩmũria gĩkũhe mwana ũyũ mwarĩkanĩirie akamuoya rĩ? Ĩĩ, Ngai akũne mwana rĩ, akwĩrĩ mwarĩkanĩirie acoke akamuoya rĩ? Akĩnjĩra hatirĩ. Ngĩmwĩra ndakwĩra ũhinge matũ, na tondũ nĩ Ngai ũretĩkĩria gũkũrathima, kĩndũ kĩa mbere wambe ũgũre kũndũ kũngĩ ũthame. Toguo ndamwĩra nĩ ngoka Kitusuru. Wambe ũgũre kũndũ kũngĩ wĩke atĩa? Rĩu ekĩcĩria ni nyũmba ya ngoroba tũrambata tũgĩikũrũkaga. Anorete akahana maĩ ma gwĩtahĩra. Na tondũ Ngai nĩ Ngai na nĩ amũtigĩirie mũthee no aragĩire kana kangĩ ga kahĩĩ karĩa twĩtĩkĩtie nĩ gegũtũra mũno tondũ ũrĩa enake nĩ mũnene. Ngĩmwĩra we kĩrĩa ũkũbatara gwĩka nĩ wĩthambe na ũrĩe wega. Rĩu tũkĩambia kũgũraga mbegũ cia marenge akĩrĩaga akĩhũragĩrĩria akĩgĩa mwana. Kamũira mekuga agĩe mũkũrũ rĩ, rĩu enako. Tondũ thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ kwaga gũtaũkwo nũ tũkuĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Jairũ nĩ amenyete wega atĩ angĩaga gũtiga Jesu mũtũrĩre wake rĩ, no ũrĩka atĩa? No ũrĩcenjia. Na arĩa mamũthekereire na arĩa mathekaga tondũ mathekaga makĩona gũtingĩhoteteka nĩ monire no kũhotete. Tiga gũtinda ũkĩmaka atĩ anga nĩ moĩ ndĩna thĩna, anga ndĩ kĩ. My friend ũmwe atahirwo nĩ Kenya Women, na rekei ndĩmwĩre gũtahwo ti ũndũ ũru, nĩ mũndũ ũgagũtaha we. Ceri ndũkanahũrithio ngoro nĩ gũtahwo, ũru nĩ ũrĩa ũgagũtaha we. Rĩrĩa ndathire ngĩmũkora ethĩ mũno, na nĩ wa kanitha wa Crisco, akĩnjĩra niĩ ndĩrarigwo Ngai wakwa harĩa ararĩ, tondũ nĩ maona nĩ maandĩko ma Ngai maugĩte, na niĩ ngĩmwĩra o ũguo nĩ maandĩko maugĩte caria mwathani rĩrĩa angĩone, tondũ he hĩndĩ angĩka atĩa kwanja rĩu hĩndĩ ĩyo ya gũtahwo atakĩmuonaga. Ngĩmwĩra ndũkamake nĩ maandĩko maugĩte kwĩ hĩndĩ ũkamũcaria wĩke atĩa, no rĩrĩa wamũcaririe nĩonekire. Ngĩmwĩra Ngai ekuo na e muoyo. Akĩnjĩra rĩu rĩ, ngũka kwĩra ciana ciakwa TV ĩkũ, ngwĩra ciana ciakwa gĩkũ gĩtĩ. Akĩaria akĩaria akĩrĩkia, ngĩmwĩra tareke we ngwĩre mau matĩ maku no mũhaka mangĩratahirwo tondũ kwanja ti ma kĩrathi gĩaku. Akĩndora ũguo ma na makaciriko, ndũĩ ararega kũnjĩra nĩ aranyonia na maitho ma makaciriko. Ngĩmwĩra mau matĩ maku matirarĩ ma kĩrathi gĩaku, na nĩkĩo Ngai arenda gũkũrathima na gĩtĩ gĩa kĩrathi gĩaku. Rĩu nĩ ararigagwo egũkũrathima atĩa tondũ ũigĩte matĩ mau nyũmba, tondũ ũigĩte matĩ mau kĩ nyũmba. Rĩrĩa ciathire nĩ twahoire mũno, ngĩcoka ngĩoya ciana ciake tondũ ona niĩ ona wanyona niĩ ona ko ndekire rũũ haha Kogosity, my Kogosity iko hivi. Ndagĩka na nuthu ngĩcora tondũ ndamenyire ciana ciake nĩ igũtuĩka affected psychologically. Ngĩra ciana ciake nĩ ndamũhoera rũtha mũke mũikare gwakwa holiday wiki icio, twambe tũcore kũrĩa gĩtĩ gĩkuma. Ndũĩ gwakwa gũkĩrĩ ona TV, nyina agoka akamona agacoka. No Ngai to nĩ Ngai, mũtungatĩri wa kanitha wake agĩthi kanitha, nĩ ndĩmũigire mũno. Nĩũĩ kanitha wa Angirikani nĩ tũrĩ roho wa kũigwo. Oh, gũkũ mũtiramaka i? Haya, sawa. Lady my sister, tuko sawa? Haya. Mũtumia ũcio mũtungatĩri wake oka kũmuona, makĩhoya nake. Ĩkĩmwĩra ndakwĩra ndoka gũkũhoya tũhoe nawe tondũ nĩ ndĩrathiĩ na ndege ya thaa ithatũ, nĩ ndathiĩ Dubai na marathiĩ na mũtumia wake. Mena kũu Ngai akĩmarĩria mamũgũrĩre gĩtĩ. Matiagĩtire gũtirĩ gĩtĩ. Ngai akĩmarĩria akĩgũrĩrwo gĩtĩ kĩa letha 250,000. Kwĩiguithania na mwene thĩ nĩ kwega gũkĩra nawe itũra ritũ tũkĩmũcambia ĩ. Atahirwo nĩ mathirĩ maya makombaga matoĩ makarĩha nakĩ. Ona thirikari ya Kenya ĩgĩkombaga na iguo ĩ ndongu, ĩgĩkombaga kwanja gũkomba akĩrĩ kuonania gũkũ gwaku nĩ kũrahũthĩka. Ĩni akĩrĩ kuonania atĩ no ũhote gũthiĩ harĩa ũhĩngĩce family bank Ũrũme ũcoke ũthiĩ cooperative ng'ang'a ũrũme ũrũgamie burati andũ mambie kuga gĩtonga kĩa mwĩmuto na noyo ũramenya ũkehũrithania ũguo ũkarĩkia ũgatigwo na burati ciaku ũtarĩ magego rĩ ũkona kĩndũ gĩa kũmumunya no nginya ũhũthĩre this Mike aikarĩte o ũguo mũndũ ũngĩ nake agĩũka akĩmũhe kametha keho kena kũndũ gwa gũtonyia sturu rungu ngĩmũria mwarĩ wa ithe witũ weyugithagia kĩ we ĩno ũngĩ amĩoneire kũ tũikarĩte buratha ya mũthuri wake ĩgĩũka ĩkĩrehe tv iumĩte kuma harĩa nginya harĩa rĩu twathiaga tũkauga ũyũ nĩ Uhuru tũrona te haha tondũ wa kwĩiguithania na mwene thĩ ona ũmũthĩ ũyũ anjũragia Esther nĩ atĩa woĩ niĩ itoĩ ngĩmwĩra matĩ maya ngĩmwĩra ũndũ ũmwe I believe and I'm convinced that Ngai wakwa ti Ngai ũhotagwo wĩnyitithanie na mwene thĩ tigana na andũ a thĩ andũ a thĩ kĩrĩa tũĩ mũno nĩ gũgũcambia gũkũigĩrĩra igenyo tũĩ gũgũcambia na gũkũigĩrĩra igenyo no ngai akuoyaga ũrĩa ũrĩ na ũndũ ũrĩa ũngenagia wa ngai ti buratha ya mũndũ ngai ti buratha ya mũndũ ngai ti buratha ya mũndũ na niĩ nĩ ndĩmwĩraga ma mama na mũndũ ũcio wakwa oka nĩ akamwĩra ũguo niĩ ndamũhikĩirie akĩnyua akanyua tĩri aya mũkamuona ma nĩ mũkamaka nĩ mũkamenya ũguo ndĩramwĩra kwĩiguithania na mwene thĩ nĩ kuga atĩa tondũ thaa ici nĩ maĩ ma gwĩtahĩra kĩndũ kĩega no hĩndĩ ĩyo arĩ mũndũ wa tũhũ mũndũ wonagwo mũru na niĩ ngaasociĩtwo na thĩna wake na ngerwo ndiarĩ mũthomu no nĩ ngũgatha ngai tondũ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ mũthenya wa kĩ ma ndĩrathire cukuru ndĩ mũhiku nĩgetha andũ mamenye nĩ kũrĩ ngai nĩgetha andũ mamenye nĩ kũrĩ ngai na harĩa twarĩ tiho tũrĩ na tiho tũrathiĩ nĩ ndamwĩra nĩ ndĩrathiĩ kitusuru tondũ hau nĩho ndĩrathiĩ because my god is god of capability tiga kũmaka ah, tiga kũmaka maruo ũgereire ndũgereire ngai atoĩ ah, tamaka ndũgereire ngai atoĩ ũgereire ngai akĩmenyaga akĩmenyaga nĩ ũgereire ona njairũ mena jesu na aregeire he jesu no amenyaga ũndũ ũmwe mwana nĩ ma nĩ akuire no ũrĩa ndĩ nake ena hinya na tondũ ena hinya ndikũmũtiga tiga gũtigaga jesu regaga na jesu twerwo tũthiĩ fellowship cia atumia uma ũthiĩ tondũ amwe waigua akiuga atĩ nĩ hĩndĩ nyonete ihinda rĩa kũrĩmĩra tũboco twĩ haha ĩ ũgathiĩ ũkarĩmĩra tũboco warĩmĩra tũboco riũa ĩ rĩu ikomagara ĩ igagũtheca nĩ gũtiga jesu nĩ gũtiga jesu tũkerwo tũrute twerwo tũrute nyũmba ya ngai kũrĩa tũrutithagio ĩ kũrĩa wĩra wakuo no kũruta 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 rutagai tondũ rĩrĩ nĩ tũgũkĩmũhunjĩria njuĩrĩ itarĩ ngĩnde nĩ mũgũkĩhunjĩrio nĩ mũrũ ithe witũ atarĩ tai na no mũgũkĩenda mũhunjia wanyu akĩoneka nĩ arĩ o kuo nĩ mũkũruta endwa akwa thĩinĩ wa mwathani na ngai amũhe mũgatũhe wauga ndũkũruta rĩ na wĩ yaku nĩ thondeke rĩ na no ũrĩkĩra karatũ rĩ na nĩ ũrenda njũke nĩgetha ndĩrĩre ngai mũtũrĩre waku ũgĩ marutagai nyũmba ya ngai na andũ nĩ matie kuga ee nĩ matũrutithirie ti ithuĩ twendaga nĩ maũndũ onawe wĩna ciana ũrathomithia nĩ ũhoro wa ma nawe okorwo wĩna ithano ciothe nĩ ũciheaga gĩa kũrĩa rekei ndĩmwĩre ngai ndagakwĩra ũrute kĩrĩa ũtarĩ na niĩ ndamwĩrire ũhoro wa ma niĩ kwĩ hĩndĩ kanitha gwitũ ndaninire mĩeri ĩrĩ itarĩ ndaruta onakĩ no ngai ũrĩa wĩ igũrũ nĩoĩ ma ndiarĩ ma nĩoĩ ndiarĩ na rĩrĩa ndakirire ma nĩ kũturwo na kũrĩra ngĩrigwo ngai ngũtũra njũkaga ni nyũmba ya ngai ndingĩthiĩ ũtheri thaa ici ma ndingĩtĩkĩra Tondũ Ngai nĩ aheire na igongona rĩothe, ona gũkũ njũkire kuma service ya gĩthweri, hatirĩ service itarutĩte o kĩrĩa Ngai ahete ona gĩ kĩnini, tondũ nĩ njũĩ ũrĩa wanjĩtire anjĩtire atĩa. Ma niĩ ndathia nyũmba ya Ngai itarĩ ona ndururu, ngakora banja wa gwitũ na andũ arĩa moĩ kanitha wa St Philip nĩ moĩ ũrĩa ũhana, ma ngathambia, ngaũthambia, nganoga, nganoga, nganoga. No mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ ahete rĩtwa rĩerũ. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ndanjigĩte harĩa ndarĩ. Wĩhothage nginya thakame, okorwo ndũrĩ wĩrutĩre. Ah, nĩ kũmenya ũrĩa wĩ nake. No ũngĩtinda ũkiuga atĩ "Ĩ, tũrutithirie ona tũtirĩ," nĩ gũtiga Jesu, nĩ kwaga gũtaũkwo mũkũhe-inũ. Na reke ngwĩre, niĩ nĩ hoyaga ũtukũ na mũthenya o handũ ndathiĩ ũtungata, ona kũrĩa ndĩrarĩ ndĩ volunteer, harĩ o gĩko kĩrĩa ndĩrekire kĩgongona-inĩ kĩu, no nginya njĩke ũndũ nĩgetha kĩgongona kĩa Ngai kĩnjaragĩrĩrie, tondũ haha hatirĩ itherũ, haha hatirĩ itherũ, haha nĩho hatũgarũrĩire marĩtwa. Mũthenya ũmwe ndungata ya Ngai ĩtanĩte o ta koro gwitũ kanitha, yeta arũme, mũtikuga ngaumĩra, yeta arũme, niĩ ndĩ mũndũrũme, no nĩũĩ kĩrĩa gĩatũmaga nyumĩre, tondũ onaga hau arahoera arũme rĩ, tarĩ ho Ngai ekũigue. Eta atumia, eta yuthi, na hĩndĩ ĩyo ndĩna ciana. Mũthenya ũmwe ndungata ĩyo ya Ngai ĩkĩrĩra maithori, kĩũria Ngai, kĩgongona gĩkĩ gĩgetĩkĩra mũtumia ũyũ rĩ? Nĩ rĩ kĩgongona gĩkĩ gĩkaigua mũtumia ũyũ? Ndithamanagia na kĩgongona, ngetwo kĩahuria, ngathiĩ kĩgongona kĩa kĩahuria, ngoka mwĩmuto, ngathiĩ gĩa kĩa mwĩmuto, ngetwo Embu, ngathiĩ Embu. Rĩu ona tiga nĩ rĩu ndĩrohirwo magũrũ rĩ, niĩ kaĩ gũthiĩ itathiĩte? No nĩ Ngai warorire akĩona atĩ kĩgongona gĩkĩ no mũhaka tũgĩtĩe. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, wĩiguithanie na mwene thĩ, tigana na andũ a thĩ, tondũ weiguithania na mwene thĩ, Ngai no agakũrathima. He maũndũ matatũ ngwenda kũmũtiga nao mũthenya wa ũmũthĩ. Hĩndĩ ĩrĩa weiguithania na mwene thĩ, Ngai he maũndũ atũiguithagia. Wa mbere, it is never too late for God to chip in, to step in. Ngai ndaceragĩrwo. Na ngĩahunjĩria andũ a gĩthũngũ, ndĩmerire atĩrĩrĩ, ta rĩu maitũ ũrĩa ngwĩtĩte haha rĩ, ena kĩhoto gĩa kuga we ndangĩina kwaya tondũ nĩ mũkũ, no we nĩ ha we wona rĩu akũrĩte, we mũndũ ũrahota kuma harĩa agoka haha, ũcio nĩ mũndũ wĩĩtĩkĩtie nĩ kwĩiguithania na mwene thĩ. Angĩkorwo Ngai nĩoĩ wathomithirie twana twaku na marũni, na ũgĩkomba, ũgĩka maũndũ, ndakwĩra onakorwo ciana icio inyitĩtwo nĩ ngoma ikĩnyua kana iranyua ikanyua tĩri, ndaratha ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, riũa rĩrathĩte, andũ othe makĩiguaga, ciana icio Ngai no agacitua andũ. Ngai ndauga ciana icio Ngai no agacitua andũ. Na mũthenya ũmwe wa mĩthenya, kana kau gaku kau kanyararĩtwo, kau gacambĩte, no ũkore gagĩkũgerereria igũrũ na ndege, agakũruta itarĩ, agagũtwara Njeremani, tondũ Ngai witũ nĩ capable. Na tondũ no tũkona ũgĩkwo rĩu, tondũ twaugaga nĩwe ũtoĩ kũrera, tondũ rekei ndĩmwĩre, atumia, Mwathani arogocwo, arũme arĩa me gũkũ mwĩna ciana, Mwathani arogocwo. Mwana waku athũka ũrĩa ciake itathũkĩte, augaga nĩwe waremirwo nĩ kũre, no wathiĩte thibitarĩ akĩneo manyuo. Mwana areragwo ũũ toko harĩ ũrĩ wathiĩ akaneo ciarĩ nĩ ũrĩ waigua na nĩ wakĩndira na atumia mũno, gũtirĩ manyuo tũheagwo, gathũkaga o tũgere na nĩ gathũkaga nĩgetha twambe twarie, gagacoka gakagĩra, gakagĩra mũno, gagoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũgakona, tondũ Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ. God is never too late to chip. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ, God has power over life. and death. The name of the Lord. Ngai ena hinya nginya wa kũriũkia maũndũ makuĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ. Nĩ ithuĩ tũrigagwo Ngai ũyũ. Nĩ twaigua mwana wa Jairũ nĩ akuĩte. Athiĩ augire kiugo kĩ maũndũ marĩa makuĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ndahoya kiugo kĩmwe tu kĩmariũkie mothe. Twamũkĩre atĩ mĩtũrĩre itũ ma nĩ ĩragarũrũka no twagire wĩtĩkio. Ndakwĩra ũtige guoya na ũgĩe na wĩtĩkio ũrĩa Jesu erire Jairũ. Naguo wa gatatũ, God is never too busy to care about us. Praise the name of the Lord. Ithuĩ twĩ mĩhang'o mũno, nĩguo? Ithuĩ twĩ mĩhang'o. Na twĩ mĩhang'o mũno. Ndĩrahũrirwo nĩ provost thimũ akĩenda ngarĩrie atumia a diconary ya cathedral. Ndarora diary yakwa Saturday icio ciothe, hatakĩ mwe ndĩronire, ndĩramoneire 22nd. Na nĩ April, tondũ Saturday ici ingĩ ciothe I'm too, koguo ndingĩmonera opportunity. Do you know God is never too busy? Our God is not too busy. Ngai nĩ oĩ thĩna waku, kĩrĩa kĩrabatara no na mwene thĩ, ũtige kwĩiguithania na andũ a thĩ. Ma wĩiguithanagie na mwene thĩ, ũtigane kwĩiguithania na andũ a thĩ. Na ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa ma, wĩiguithanie na mwene thĩ, Ngai witũ no agoka. Kĩhiko-inĩ gĩaku mũtumia, kĩu gĩcĩkenĩte, tondũ especially atumia twagĩa ciana kwanja ireme, arũme waiguaga mambia gũtũria ũyũ warutire kũ? Ũyũ no wa, ũyũ no wakwa. Tondũ ndarenda gwĩtanio na failure, ikara o wetereire Ngai. Tondũ nginya kũrĩ ihiko ituĩkĩte shaken because of our children. No tũtirĩ ũndũ tũngĩka. No athuri ndamũthaitha ndeithĩtio nĩ roho wa Ngai. Mwĩtĩkĩre gũtũnyitĩrĩra rĩrĩa ciana citũ iremete. Tondũ ciagĩra mũgathathayagwo kĩhara nginya kĩa mũtwe. Ũgaikagia mũhuko ũguo, ũkaruta noti, treasurer gũtarĩ kũndũ ũthiĩte. Ĩtĩkĩrai gũtũnyitĩrĩra ona rĩrĩa ciana citũ ithũkĩte. Tiga kwĩra mwana atĩ wĩ wa nyũkwa. Na nyũkwa ũyũ ndangĩkĩgĩa ũtarĩ ho. And especially you are the determined. A man is the determined factor. Please. Na tondũ manie nĩ tũmwendete mũno, nĩ harĩa inyuĩ mũtoĩ, tũmũtambũraga mũno. Please, na inyuĩ tũnyitĩrĩ. Mwana athũka nĩ witũ ithuĩ. Na nyitanagai moko na mũtumia waku ũrĩa mwanyitanĩte mũgĩcaria mwana ũcio, mũkera Ngai ũndũ, aga kũigua mũkanjĩta ng'ang'a, mũkanjĩta ng'ang'a, mũtikananjĩte nyambura. Nyitanagai ũrĩa mwanyitanĩte mũkĩrĩrĩra Ngai amũhe, mũgĩcaria mwana ũcio, nyitanagai mũkarĩrĩra Ngai, tamaka Ngai no akaigua na nĩ akamũcenjeria mwana ũcio, na nĩ gũkena mũgakenaga mwĩ hamwe. Nĩgetha njikare thĩ tondũ nĩ ngũkĩmũnogia mũno. Ngai, rĩu ma mũrathekio nĩkĩ kwaya ma, na nĩguo mwanyinĩra rwĩmbo rwega nginya ndaigua ta ndĩũkaga o hĩndĩ ndĩ mũgeni. Gũtirĩ ũndũ wa bata ta gũkorwo spiritually you have the discernment spirit. Nĩ ũmenyaga ngoma aragerera ha. Atumia, nĩ ũyũ ũmũthĩ nĩ mũthenya witũ. Rĩmwe no ti aya, aya nĩ ahonoku aya me gũkũ, mwathani arogocwo. Rĩmwe arũme nĩ makinyagĩrĩrwo ũrĩa ũhikĩtio nĩ mũndũ ũtarĩ mũhonoku, tondũ gũkĩrĩ o mũndũ ũhikĩtio nĩ mũndũ ũtarĩ mũhonoku. Ũgathiĩ ũgakora nĩ kũgĩire na atumia angĩ moire nginya mũthuri waku. Nĩũĩ maga kwĩiguithania na Jesu, meiguithanie na andũ a thĩ, marĩtindaga magĩcaria sponsor. Nĩ egũ-sponsor, na ti ũndũ nĩ egũ-sponsor, na no a-sponsor nginya mĩaka ĩna wone ta kworire. No wĩiguithanĩtie na mwene thĩ, no ũgacoka, no agacoka. Tigai gũthinĩkania mũthuri nĩ ũndũ wa gĩtũmi o kĩrĩkũ kana kĩrĩkũ. Ngai witũ nĩoĩ, na nĩamenyete ũgĩthiĩ kĩhiko-inĩ kĩu, na nĩamenyete nĩ atĩa gũgaikara. Nake ũrĩa ũtarĩ na mũthuri nĩaikara etereire nga. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nderire atumia kũrĩ wagĩire twana tũu maitũ o erĩtwo nĩ ngũhi nĩ ngũhikio akĩgũthwo ka mbere o akĩragwo akerĩ ningĩ o kwĩneana o eneanĩte akĩgũthwo gakaigana o o kwĩneana kwĩneana biũ akĩgũthwo kaigana hau nĩho ariaraicĩire njamba nĩ kũhenia areka atĩa tia ũtinda ũkĩmũcambia wona akĩina haha praise and worship kũrĩ athuri maracaria nginya andũ mena ciana cigana na ndũĩ kana nĩwe ũngĩka atĩa Ũngĩoneka. Ũngĩoneka. Tiga gũtinda ũkĩnyarara atĩ ũtinde ũkiuga ndigũthiĩ matha ndigũthiĩ matha tondũ ndĩna ciana ithatũ ũkana ũkahoya ũira ũkamera na wĩna cigana na ngai nĩ nga ũcoke wĩkĩre kĩo na wĩthambe wega ũikare ta mũndũ mũtheru wĩkĩre kĩo ũmathomithie na ũmarere kũrĩa gwitũ kĩamba twĩna kawanjiko yes hatirĩ handũ herĩtwo atĩ ciana cia mũndũ ũrĩa ũhikĩte nocio ingĩtuĩka kĩ ngai no akũrathime ũru nĩ kwĩiguithania na mwene thĩ ũcaragie sponsor wa thĩ agakua next week kambia kũria rĩu rĩ ningĩ ũngĩkoya raini ningĩ nĩgetha wone sponsor ĩngĩ ũhũrĩkire ona ndũngĩoneka kataria kwa mungu wĩiguithanie ũtigane na andũ tondũ weiguithania na mwene thĩ ũgũtũra wĩ mũthaka no korwo nĩ ũrenda mũndũ tia ũtinda ũgĩtwarithio ũũ thiĩ ũkore mũtungatĩri Jane ũmwĩre mwarĩ wa ithe witũ ndĩrenda tũrũgamie ihoya niĩ heho ya Julaĩ ndĩkũngora ndĩwi Ndĩika. No thĩna witũ ndikũmũiga rĩngĩ rĩu thĩna witũ nĩ gũkorwo nĩ ũrenda mũndũ ũgacoka ũgathiĩ harĩ mũndũ ũrauga atĩ we ndangĩenda nawe ũkaugaga take ndaugire njikare ũguo na nĩ kwĩyugithia okorwo no wende no wĩke atĩa No wende. No ti wene nĩ ũrĩa wĩ waku nĩ kũrĩ maracaria andũ githĩ ti nihoyaga nao mimi najua usikanione hivi mimi najua ano iguaga mũndũ ũtu ũrakũria mũhunjia kũu ũthiaga rĩ gũtikĩrĩ ona ũmwe rĩu ũngĩkorwo nĩ ũĩ harĩ ũmwe wĩ mwĩmuto githĩ ndũgũkĩmwĩra atĩ reke nguonanie ĩ na nĩ ngũgũra kahũa ka mbere ĩ kũu kũngĩ mwĩri Mwĩringie. mwahotana nĩ sawa mwaremanwo nĩ sa Nĩ sawa. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru Nĩngũtũũra menyereire irĩkanĩro citũ nawe nginya rĩrĩa ũkanjĩra tũikaranagie nawe ihũa rĩa gĩtuamba nowe mũrũthi wa Juda ndakũnengera ngoro yakwa nowe wiki ndĩraga ngoro yakwa nĩgũkũinĩra tondũ we wĩ mũnene ngoro yakwa nĩgũkũinĩra tondũ ũrĩa we wĩ mũnene. Bwana asifiwe. Kei tũhũre mũhunjia rũhĩ rwega. Tũtikanariganĩrwo twĩiguithanie na mwene kĩ tũtigane na andũ akĩ hau hena kii mũno nĩ thengio mũno mũhunjia witũ ngai agwĩke wega na akũrathime na nĩ tũkwĩrĩtwo ũhoro wa kandi iria cia rafiki rĩu ngwĩciria no ikĩheanwo nĩgetha tũrĩkie. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ mwĩrĩga gũkena ũguo athuri inyuĩ atumia githĩ tũtiakĩarĩrio twainũka githĩ tũtigũthondeka maũndũ Na twĩiguithanie nao. Ĩ wakĩhenjo Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega na kuongerera ingĩ nyingĩ. Na toguo ũratwĩrĩra Kitisuru nĩkuo tũgagũcaria rĩ, Ngai witũ atũkinyĩrie mahinda macio tũgaka kũu. Rĩu mũthenya wa kiumia mũtungatĩri nĩ aririe ũhoro wa kandi ici cia Thanksgiving ya Rafiki Children's Home. Mena chapel ĩrĩa ĩrahingũrwo. Na ũhoro ũcio ũgacelebrate Saturday mweri 25. Na aingĩ aitũ nĩ twĩtĩtwo nĩ Dr. Mugai. Rĩu mahinda maya rĩ, gũthagũtha mũhuko waku, ũrute ciringi 100, ũkue ka booklet gaka gagũteithagia. Athuri a kanitha, ũkai tũteithanie ũhoro ũyũ. Mwendie, mũneane, mũneo 100, mũneo 100, mũneo 100. Okay. Kwaya, inagai. Kwaya. Wa ngoro thĩinĩ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũrehera amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa nĩngũkũinĩra rwĩmbo Baba amba ũkĩnjigue rumĩte mũthithũ wa ngoro thĩinĩ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũrehera amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa ndatũraga nduma-inĩ ũkĩnyonekera kĩrehe ngoro yakwa thĩinĩ na niĩ nĩngũkenera ũcio waku amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa warigithanirie mwana waku wendete mũno na ndũrũme ya igongona nĩĩhonoke ngĩnguĩra mehia makwa ruo na mĩnyamaro nyone mweke mũciĩ ũcio wa igũrũ ona mũciari wakwa ndetĩkĩrire kũrutĩra muoyo wa mwana ũngĩ wendo waku nĩ mũnene tũmenye kũrĩa ũtarĩ amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa nĩngũnyarara tonga na indo cia gũthira tondũ rĩrĩa mehia mathĩrĩirie ndacaririe ũteithio thĩinĩ na ndiateithĩkire ndakaĩra Baba kĩnyamarũra ũrĩa muoyo wa mũndũ gĩkĩgũrwo nakĩ kuona indo ciothe cia thĩ itingĩigana mbeca igũragwo indo iria nyandĩke thogora ũrĩa muoyo ũngiuma mbeca cigana hihi ndakinya gwaku na wanyamũkĩra nĩũkahe ngarama ũhonokio wakwa aca ndũkandarĩra marĩa ndũmĩte wĩke tondũ ndũranyenderia ũhonokio angĩ mahete thirĩ nĩ mandokagĩra no nĩ gũkena atĩ na ndũraga na nguona no wega tondũ ngĩgĩkũrĩhana amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa Athuri nĩ mwaneana kandi ici 100 100 na we ũtarĩ na 100 rĩtakinyĩte rĩ rehe ũikie haha kĩrĩa wĩ nakĩo na mbeca icio ciothe athuri mwendia mũke mũcirehe haha mũrehe kandi no mbeca rĩ ci na inyuĩ akristiano ũrĩa ũtanaruta oke arehe kĩrĩa enakĩo haha o tũkĩinaga na tũririkane atĩ Saturday twĩtĩtwo nĩ Dr. Mugai ithuothe Thanksgiving ĩyo nĩ atwĩtire na kandi ĩgĩthomwo haha koguo mwĩtĩkĩre gũikia kĩndũ haha na gũkanathi Saturday no ũrĩa wĩna kĩndũ kĩnene ũtakahota gũthiĩ rĩ no arehe nĩ gĩkwandĩkwo nĩ vice vice ward, Vickers warden church warden nĩwe ũkũneo mbeca iria nyingĩ we ikĩrĩte 100 rĩu na iria ũtangĩrehe haha we wĩna 1000 2500 ũnengere church warden mbia icio nĩ ekwandĩka rĩtwa rĩaku nĩ agatwara nĩ mwarehe kandi ciothe tondũ ona Sunday no tũgakorwo nacio irio gũkũ gũtirĩ kũndũ igũthiĩ nĩ citũ nĩ cia kanitha wa mũciĩ wa Dr. Mugai mbeca tũgũcikia haha ici ĩĩ. Ici nĩ tũkwendia rĩngĩ ona kana rĩ ĩĩ ĩĩ wĩ Ngai ũtahotagwo mĩndĩ ona mĩndĩ tuge wĩ Ngai wĩ Ngai ũtahotagwo rĩ ona kana rĩ wĩ Ngai ũtahotagwo mĩndĩ ona mĩndĩ tuge wĩ Ngai wĩ Ngai ũtahotagwo orĩ ona kana rĩ wĩ Ngai ũtahotagwo mĩndĩ ona mĩndĩ kĩruta Isiraeli Church warden nĩ arandĩka arĩa maraneana mbia nyingĩ kana arĩa mareranĩra ũrĩa wothe ũkwĩhokete ona ngĩthĩnĩkanio wĩ Ngai ũtahotagwo nowe mũmũhotanĩri wĩ Ngai ũtahotagwo orĩ ona kana rĩ wĩ Ngai ũtahotagwo hĩndĩ ona mĩndĩ tuge wĩ Ngai wĩ Ngai ũtahotagwo orĩ ona kana rĩ wĩ Ngai tũrũgamei na haha hena bible he mũndũ watigire Jane wa Mbui Mugai ku ĩha Thakame ya Jesũ Mũkũũri witũ. Haleluya, twakũhoya. Haleluya, amen. Haleluya, twakũhoya. Tũrathime Mwathani Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ ũrĩa ũtũũraga muoyo tene na tene twagũcokeria ngatho na twakwĩra nĩ wagĩ ũthingu nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa ũtwendete naguo ti itherũ nĩ watũma ndungata yaku na kiugo gĩa tũnenehera mũno na kĩa magegania atĩ ti itherũ twĩiguithanie nawe awa mũthingu nĩ ũndũ twatũũra twĩiguithanĩtie nawe gũtirĩ hĩndĩ tũgaconoka Jehova Ngai nĩ twagĩkwĩra ũmũrathime No mwĩkage wega mahinda-inĩ mothe na rĩrĩa gwĩta baba ũkamwĩtĩkaga. Ona ithuĩ ithe witũ wa igũrũ twahoya wĩtĩkĩre baba atĩ ona ithuĩ ũhoro ũcio ũgĩe ngoro-inĩ citũ thĩinĩ na meciria-inĩ maitũ atĩ ti itherũ gũtirĩ ũngĩ ũngĩtũteithia andũ matingĩtũteithia no gũtũthekerera tu mangĩtũthekerera nowe Jehova Ngai mwene indo ciothe baba nĩ ũiguaga mahoya maitũ na ti itherũ nĩ ũcokagia toguo wacokeirie Jairo mũthamaki mwega twagĩgũthaitha ũtũhe gũkwenda na gũgũtĩaga mahinda-inĩ mothe baba na nĩgetha tũikarage iburi-inĩ rĩa wega waku Ngai twagũthaitha ũtũhumbagĩre mahinda-inĩ marĩ mothe awa mũthingu Jehova Ngai ithuĩ atumia tũgĩcoka na kũu mĩciĩ-inĩ mĩciĩ ĩyo ĩkoragwo ĩritũhĩte mũno nĩ amu ti itherũ nĩ tũikagĩrio ciana icio ciarema na icio ciarega kũigua nĩ athuri aya aitũ twendete mũno mwathani matũteithie na nĩgetha tũnyitanagĩre ciana icio baba tũgacihoera na nĩgetha ithe witũ ũgacoka gũtwĩka wega wa mũthingu baba mwega mahinda maya tũgĩcoka kumagara twagũhoya wĩtĩkĩre kumagarania na ithuĩ mwathani ona ũtũrathime nĩ ũndũ twahoya rĩtwa-inĩ rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru rora ũcio mũrigaini onokorwo ndũmwendete mũno mwĩre naguo wega Jehova Ngai kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku Jehova mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku nĩũmagitagĩra mahotani mũingĩ kumona ũgociro gũcokerera nĩ baba kumona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ũgociro gũcokerera Eni manyita mwathani na makĩmũraga mũthenya wetatũ mũriũkirie akiuma kũrĩa kwĩna ũhotani mũingĩ kumona ũgociro gũcoke ĩ baba kumona ũgociro gũcokerera ngata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgociro gũcũrũ na Johana makora kĩonje kĩamahoya thendi na matiarĩ nacio Petero ĩkĩra ũkĩra rĩtware